hindi agitua ati hena thina ungikorwo wiho. Undu uria ungikorwo wi wa bata ni kumenyithania ati product ta icio imwe ciria turahuthira ni cia guku thiini wa bururi wa Kenya. Niki giatuma njuge uguo, ithuothe tukoretwo tugitetana tukaiga gutire mawira, andu makaiga mena mariciria no makona mbeca iria cingiruta wira ucio tingikorwo ire nyingi muno, no kwahoteka ni undu wa hihi ona perception itu kana muonere witu na mwiciririe witu wa indo iria ithondekeirwo thiini wa bururi wa Kenya. Tugakorwo ni tuona ata itari cia gikiro kiria gikinyanire na tugacoka tugakorwo turi andu matangiyukia kindu kiria githondeketwo guku itakio kana ni wirano kana gitumi gikoragwo gikiriku. Kiria giatuma ngurehere tabariri no muthenya wa umuthi ni tondu ndanona indo iria ithondekeirwo Kenya ikigerio kuingirio thiini wa thoko ikagirwo kene tondu gitumi tu ni cia guku Kenya. Tugakorwo na ritho ta huthiria ati kindu kiria kiima nja ya bururi no kio kigikorwo gigikiro iria ikinyanire. Kiria itari ndamenya ni kana ni kwihoka tutehokete te Kenya Bureau of Standards ni hitukagia indo njitikiriku na cia gikorwo kingitikirika nginya guku bururi ona nja ya bururi, tondu ni tukoretwo tukiaria nayo riu na tukarikanira thuguri itu ni korwo ya Kenya na mabururi maria mari thiini wa gitaru kia East Africa. Twicirie uhoro wa regional economy tondu kuu thiini wa gitaru kia East Africa no tuhote gukorwo tukihinguka na tuthie na warie munene muno. Indo ici ndironire ikihuthika thiini wa bururi wa Kenya, korwo hihi no kurorwo mitaratara ya gutigirira ati ona ingituka ni gukirio ciendio Tanzania kana DR Congo kana kuria kungi cingikorwo ikienderio, mitaratara iyo ni ya hutha o undu ati mundu mu Kenya ni arahota kwendia indo ciake na compete gikiro-ini kimwe na mabururi maria turiganite. Ici technology ndio kana ciuikaine muno thiini wa gitaru kia East Africa na kana ni market nyandanduku muno tungihota gukorwo tugiciria thiini wa gitaru giki kia East Africa. Utoimagara igaga no nyina orugaga wega. Hihi ni tugubatara tumagare igomano ni ibangwo cia wendia nigetha tuone kana indo iria cirathondekerwo guku ni ikuona thoko. Neo noyo njira tu iria gatuteithia guthinga mwanya uria uronekana hegi mwagi wa mawira. Turathi nambe na gucenia thuguri. Ni njetaga Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki ikwendithiria hwaini mwega na ngikuringariga gukuririkania ihinda na mathaa ni maya makurutithia reciria riaku wira ona ngono kurehe indo ciaku bururi-ini wa Kenya ucithondekere kuo cienderie kuo citigirira ni ciatonya thiini wa thoko. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Showa Round 2. Hari mundu wiguaga erwa ti ndumira ngiri akambiriria gukunja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene, ni tondu wa transaction fees. Mundu ni kiurethumbura meni tuma mbeca kuri network ingi o yothe na Airtel na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-ini yaku ya Airtel Money, na hindiria wariha na paybills ta kugura tokens unit ciaku ciaingira ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories ya jaba sinimina kushow. Uyu ni uhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Niwe haririe kugacirithia rucio rwaku na kothi cia moko. Amukira githomo gia gikiro kia iguru thukuru-ini wa Kiambu National Polytechnic iria ni TVET itongoretie hari kuheana kothi cia moko iria irakwe mieke mingi ya kwandikwo wira, kwambiriria biacara yaku kiumbe ona kana kuongerera mathomo maku makiria. Kwina kothi cia arutwo aria manyitire grade ya kuma C plain nginya D plain guthie nathi. Wiyandikithia wike kothi cia applied science, engineering, business, ICT, hospitality, fashion design na ingi nyingi. Arutwo ni maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kigina kia bursary. September 2026 intake ni irathie na mbere. Ni undu uhoro makiria cera Kiambu National Polytechnic neyo KINAP umuthi kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana uhure 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuena. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Topical Tuesday. Tuge showa.
Gĩkũyũ gitũ Oi ĩtanjĩra atĩrĩrĩ Ĩ. rĩrĩa tũgwĩtana na igũrũ harĩ kaũndũ ka mwanya tugaga kĩrĩ nyaga kĩrĩ njahĩ kĩrĩ mbirũirũ kĩrĩ makĩrĩ ihoro na mũtambũrũko wa Nyandarũa Nai tene na tene nako karĩ matura rĩ Ĩ. onako rĩ no gaitũ karĩ mangagũa kau nĩ gaka ũcio nĩguo ũndũire witũ wĩ cama tamacinwo ihembe nyitanagĩra na ithuĩ gũkũ kwa Inoro mwambĩrĩrio nginya wetano mũciĩ wa ũtugi na ũtana Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. kĩroruma nyambo kĩrotherema Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Gĩkũyũ ngoina ndĩ mũrume tondũ ndĩruma Ngai ũcio arĩ ithe wa rũrĩrĩ rwa nyũmba ĩno ya mũmbiro rũrũ rĩmothe gĩkinya gũtarĩ na mũiyũro mbura ĩkaringa rune rũthereria na irĩmĩ thirimo kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame rĩa maitirwo mũiĩ tarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩrĩ yathindũka na thiĩ ngosi na rũkomo kĩmenyemenya tene mũrigwa kĩrotigwo hau wĩ mweri wa itio nginya gethari gĩaingĩrĩrio nja akarĩo nĩ ititũraio hau mũndũ mũgaĩ wũi ndaiguagwo kwao kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame rĩa maitirwo mũiĩ tarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩrĩ yathindũka na thiĩ Jamena mwarika kũhĩta gĩkũyũ-inĩ batene ĩyo yatwaragwo kĩrugo-inĩ gataragwo nĩ athuri ũgwati ũngĩkoneka rikia gĩkũyũ tũgĩtahwo ĩyo nĩyo yarangagĩra airĩtu tũna mahiũ kaĩ mũndũ magakĩ gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Jamena mwarika kũhĩta gĩkũyũ-inĩ batene ĩyo yatwaragwo kĩrugo-inĩ gataragwo nĩ athuri ũgwati ũngĩkoneka rikia gĩkũyũ tũgĩtahwo ĩyo nĩyo yarangagĩra airĩtu tũna mahiũ kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame rĩa maitirwo mũiĩ tarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩrĩ yathindũka na thiĩ Nĩcigacire rugo njogo ĩno mũigane ngoro rĩu tũthĩnjĩrwo tũrĩa twethe kanini gataũnio na gatoi gũkinya ona mũthwari nyoĩ ya taũni rĩngĩ kũgagĩcagi kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame rĩa maitirwo mũiĩ tarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩrĩ yathindũka na thiĩ ciana cianyitarĩ ruo ng'ombe cianyu na mbũri moragĩirwo nĩ gacogoma ĩrogororo irũgingo ng'ondo citũ twathithinĩire bũrũri twaingatirwo na mokongo ĩratho yaigĩte tũkome ta mbaca kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba ituĩke ya mĩhianano kaĩ thakame rĩa maitirwo mũiĩ tarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩrĩ yathindũka na thiĩ
Murang'ani sakyo kauba Kiambu arona nyemere Nyandara gosa kianderi Kambari eomai Nayoge menegero nake Namakirero ituge Mwala konjiga mokai guaiti Ke mora mediri mokai Modo magakere maine Ngathaitha mwene nyagangi Sokanga koranyo bai Twekeo ya meyana Noka etha kamera mochiro Moiye tare ruona Yare ya guitagereria Eve athindoka na thie Matone mega ire diri ya dingira nehido Dekanya tokonia iye site kidero era Irangera tonga vito kai mondo magakere maine Ngathaitha mwene nyagangi sokanga koranyo bai Twekea meirana no kaetha kamere amachiro Woiye tare ruona yare ya guitagereria Ewe athindoka na thie Gatukere gakoetoka Kamoito agativaga Ende gatigetia wanini Gekoyo komeroka Mwaga gwetherera tuthaku Mwara minyomba nene Mukamira inyuna kigokora Ndemethio ndimurage Kai mundu magakiri maine Ngathaitha mwene nyagangi Sokanga kora nyumbai Twekea meiyana No kaetha kamere amachiro Woiye tare ruona Yare ya guitagereria Eve athindoka na thie Sama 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 etagwo John D ruru etagwo thakame yaitirwo rwakinya wega thaa 11 ya hwaini riwe hetukitie ndeka 24 aguku na kwicagurite ni mucio wa tugino tana nturaigua wega muno ne gucagura na guthikiriria kwa inoro kana tiguo bwana uhoro ucio ndawikira mukonde giki ni githaa gia keri onehu na utore tugutiganirire ni ati ni tugukorwo twira mundu gwitwo umuthi etagwo Apostle Ndura wa Roinge umuthi etagwo Apostle Ndura muthuri uikaine na njira nene muno na ritwa ria keri na cenjania gatagati-ini ka honge cia thirikari itiganite muno ni undu wa kiria gietagwo itumi iria ciari njuru muno ndio nacio matuko mariko matuko macio na ingirite guku mitambo-ini no mbere atumunyitete ogeni na wageithio kuma kuria gwitagwo riri Metro Events nimesalimika sana mundu gwitwo Wachira na Grace muthuri etagwo Sam Kehumba nimesalimika sana watu wanasema kusalimu jioni njema ndageithika acoka ageithio ni jambere etagwo Gamini Steve Touch ari okuria Githumu aruga ngugeithia hwaini mwega na tugeithanirie Githumu kiu tugeithanirie itura ria Githumu na wageithio ni mundu ungi gwitwo riri na mundu ungi etagwo Dominic Washington yamenya kama matuko maya ni guthiathiete nja wa bururi njokete kuona akiandika haria rurenda-ini na riri we gikiro kia iguru ajira ngugeithia muno urenda geithika muno na gitugeithanirio kuu ari tugeithanirie haria hothe angikorwo onehu riu ri bwana iria etagwo Apostle Ndura wa Roinge eguku mitambo-ini twakugeithia hwaini mwega kwenda ndageithika etagwo Apostle Ndura wa Roinge onehu uri wari munene wa gikundi gikananie etagwo kia mungiki na kejuga atiriri Yesu ni mwathani niguo ni ahonokanagia na makiria muno ni gukorwo ngimenya atiriri ndina kirigiriro kiho gia Sayuni ti gia Sayuni muno kirigiriro gia guikara thi no wega ona before thiete matu-ini ri aba uikare wega guku
Makes sense. Tondu tiragithio mundu hwaini. Tirathi rucio ri. Ari bata uri kukwirire kuria iguru na guku ndire ndiraikara wega. Na ndikire ndiragithi kuria iguru ngacoka na riboti. Ngauria kuhiana. Tiga muthuri ungi waugire akiruka nyumba ri. Kona-ini kuma tuini. Na mundu ucio ndamutuiria ari murei wa ngundu tondu no ya ngundu nio mendaga kona plot. Etagia gakona plot. Na kete tio haria hano rulako. Haria hano kona-ini. Nigetha ngekaos kimweno na mweno uyu. Otherwise ndire na uru. Yes. Ndakena ni gukorwo guku. Karibu sana. Na Ngai amurathime. Amenira ya kurathime atiriri. Riu to muthi uyu ri. Tutanacoka miaka mingi mihituku ri. Uhunjagia ku. Wikaga atia ki muthenya riu? De muhuri de mundu wetagwo metagwo atia. Investor etagwo atia na Gikuyu? Muhuri wa biashara muonjoria ni ndi maundu maingi njikaga ni ndi mabiashara matatu-ini banking sector ni njikaga farming ni ndi na NGOs turutaga wira nacio mwena ucio ni ndutaga wira na mwena uyu ungi ni hunjagia ngoragwo haria nyumba etagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza nona Coffee Plaza kaka inyitanite na Kahawa House kure wa Coffee Board hari railway station hari railway house ngoragwo gorofa yetagwo Mezzanine gorofa ya Mezzanine ri wa uma ground flooring gorofa ira twambataga na stairs niyo yetagwo Mezzanine andu meciaga ni first floor ya muiganano Mezzanine yetagwo gorofa itonga itonga ciendaga riu handu ta hau handu matekuhuma muno Ona ningi ndari ithi iguru one riu niho turi kanitha na niho tuhunjagiria kuma Monday nginya Sunday ni ngoragwo na tha ici ngioka Juma kindu gitagwo lunch hour rucio ni twakorwo nayo nginya Sunday nginya Friday Sunday tutikire na githomo Sunday ni githomo gia kawaida ningi ni ndambiriria crusade ingi ya kuhurana na wagi wa thayo etagwo Mfalme wa Amani Foundation riu tuhuranaga na magunsi mothe na igwa nirufira gukirite ni ngukuhe mbica wone turamacokaniriria othe mokaga kanitha guthoma Saturday Thursday na Wednesday gunsi ciothe tukoya gunsi cia Kawangware gunsi cia Githurai gunsi cia ke tugaikara thi tukoranie ciuria tukamahunjiria tukamahoera nikio ronire kwacoka thayo thiini wa Nairobi na Sunday no irari huko gunsi ciothe ni turacamanĩtie haria archives turari mandu 10,000 nginya thirikari irathire guka turamira ehererai ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari twaranirie atiriri ĩrĩa wathĩgĩrĩria kũrĩma ũrĩmaga kĩ nĩ tũrĩmaga ũrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa foundation ĩno ya Mfalme wa Amani rĩ tutindiraga na andu aria ega niyo na kanitha gwakwa ndindiraga na andu ingimenya we mwega ninguketaga andu aria makomaga matu-ini makaroka guku ruci-ini ri ndiendaga story ciao to ni hinga riu kuri andu ta ithuĩ tumite kuria mungike-ini uici-ini umaraya-ini andu acio nio njoyaga aici muno andu makonimeni acio nio nyitanaga ngamacokereria tondu icio ni hakiri theri nwanyita kiu nikio andu mathariganagiro icio ni hakiri theri ungiona mwanake urahota gwikira mucinga haha uguo akauharukia guka taoni kumatha na mucinga ri mundu ucio aciaritwo ari njamba ni kuria thirikari na andu matahotire kumenya no ni njamba yagirwo gutwarwo haria njamba ciagirwo gukorwo iri no gicemana muthigari akioya mahaki barabara ucio agirwo gukorwo muonjorithia ucio ni investor agirwo gutwarwo kwa biashara ni wironete kwa bori ni kwaragire guku mwanake ukuite bunduki ni mujeci agirwo gukorwo borithi tungeta gucenjania maica uguo tumathige uria hagiriire ri gutigire haro abana tugikira turi na thayo muingi muno twendaine nona mwiritu uthia kwa inangi utuku kumatha na karara enu uguo na ageka maundu mengi na kainuka na mbeca ucio angiheo mbeca boostwo ni thirikari kiu ni gitonga kinene muno ucio ni investor munene muno ni mundu wina kio ni imagine wina heho kwina heho nginya gugakia ni urona customer na customer ni ramenya wina ndeja ukuite tondu wi mwendia wa kiria ni wina ndeja no unyie murimu no ni ndirarumia gikari giakwa kirenjiro bangathi ngoya mundu katuthie mundu ucio ni mundu wina
investment thiini wa muturire wake arenda guteithĩrĩrio gucokio raini nigetha aruthi akarute wĩra ũrĩa wagĩrĩire amenye mwĩrĩ nĩ hekaru ya Ngai na mwĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mwĩrĩ waku wagĩrĩirwo kũhũthĩka ũkĩrĩa raha njega ũkĩrĩa ikeno njega no ti kuonjorithia ũmũtware kwa wonjoria ũmuonie biacara ũrĩa rutagwo yani twĩra twĩkaga nĩ rĩrĩ gũgũcokia raini-inĩ yaku harĩ obati rĩu tũgathiĩ nĩ tũrĩ na mĩgũnda na gũkũ na Mauna Roko tũrĩmaga mũrĩmaga irio eka ngiri 3 rĩu andũ aya tweka rehabilitation twamuruta mũirĩtu ũcio mwanake ũcio amwe tũmaikagia mĩgũnda-inĩ mathi makarĩme nĩgetha hakiri cia mbia cicoke nĩgetha ũmuonie system ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra arĩa angĩ tũcokaga nĩndĩ tau twĩ kamĩtĩ nĩ thiĩte kamĩtĩ ndikwĩrĩte story ya kamĩtĩ thiĩte njĩra maita 52 kuingira njera kuingira kuma kuohwo kurekio maita 52 nĩ maingĩ gutire njera ĩ Kenya itarĩ ndatonya nginya iria ciĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kamĩtĩ uthie Simuratewa ciothe gutire njera main nidia gĩtwaragwo tũcera tũtũ twa wana ndatwaragwo main ndatwaragwo na escort main prison maximum ĩto na ndikire maximum kugu nĩ twabundithagio gũthondeka itĩ gũtuma nguo tarĩu gakuo gakorwo na gacica tiga kanjĩkĩte nĩ kambuni yakwa nĩ gatemete arĩa othe marĩ njera matumaga nguo tũmarehete rĩu tũkahingũra kĩganda gĩa gũtuma nguo arĩa othe mathondekaga itĩ na tukamarehe tugatuma furniture njega arĩa mekaga interior arĩa mekaga maũndũ mothe mabundithagio njera nĩ tũmoyaga tukama-absorb nĩgetha marute wĩra ũcio nĩ ũhoro mũnene ũcio rĩu rĩ karibu sana nĩ tũkwendete kũigua ũrĩa ũtindaga ũgĩka ũmũthĩ ũyũ day and night ndutaga wĩra ũcio nĩ ũhoro mũnene rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ hĩndĩ yothe gwatua kwaria ũhoro wĩgiĩ history ya bara ikundi cia anake gĩkundi kĩa mũngĩkĩ gĩtirĩ kĩaga kumĩra gatagatĩ ka ikundi iria cianakorwo ciĩna mayũ mũno gatagatĩ-inĩ ga community itiganĩte Gĩkũyũ-inĩ kwagwetwo gũkagwetwo mũngĩkĩ Gĩthii kwagwetwo gũkagwetwo Chinkororo arĩa angĩ magwetwo kwĩna gĩkundi gũtirĩ itũra rĩtarĩ gĩkundi ona gũtirĩ bũrũri ũtarĩ gĩkundi gũtirĩ bũrũri ũtarĩ gĩkundi ta twĩre atĩrĩrĩ gĩkundi kĩa mũngĩkĩ rĩ gĩkwambio no na nĩkĩ gĩkundi kĩa mũngĩkĩ kĩambĩrĩirie mwaka wa 1988 around 88-87 higwo twarĩ tũmwana tũnini niĩ Maina Njenga Njoroge Waithaka twarĩ andũ mũgwanja Njoroge na Waithaka nĩa Waithaka we twĩ cousins Njoroge na Waithaka twarĩ andũ mũgwanja he Kamunya he Njoroge he Waithaka he Kamau he Maina he niĩ na he Ndung'u Ithuothe nĩ first cousins. Maina is your cousin? Yeah, mami wa Maina rĩ na baba nĩ anyina ũmwe. In fact mami wa Maina nĩwe kĩhinganda alafu baba marumanĩrĩirie ũguo maciarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Njoroge. Twĩ mwaka wa 1987 1988 twarĩ hingo twarĩ tũhĩĩ tũnini twarĩ tũmwana tũnini hingo Maina kwao Nyahururu kũndũ gũgwĩtwo Ng'arua na nĩ gwitũ Moro. Rĩu he maũndũ macianjirie kũhianĩka maũndũ weird Maina arĩ na kĩũndũ weird akiana tarĩ mũgũrũki tauga nĩ mũgũrũki twamwĩtaga VOK tondũ ũhoro ũrĩa aheanaga rĩ aheanaga ũhoro mũingĩ mũno within 10 minutes nĩ ũgũtwara America kũruta America gũtwara Canada kwambatie rĩu agoka mũciĩ agakĩra mami witũ tata ndĩrenda gũgũtwara kũna ndĩrenda gũgĩkona ndĩrenda yani maũndũ marĩa arakwĩra nĩ maũndũ ma mũgũrũki piwa rĩu twamwĩtĩte rĩtwa VOK na nĩ nakuo mũciĩ gwitũ rĩ na nĩ ndarĩ na iũndũ ciakwa cia mũgũrũko no mũgũrũko piũ na vituko itarawereweka ndireta ngui ciothe cia itũra he kamũrũri ndahuhaga ngui ciothe cia itũra cikanyuma thutha na ihe ciothe cia itũra nĩ ciarũmagĩrĩra tau nĩ ndirikanaga kwĩ rĩmwe tũgĩthi kũrĩithia rĩ hakuhĩ na hakwa mũhĩa wa Maina kwao nĩ handũ mũrĩmo-inĩ na gwitũ nĩ hakĩanda ũguo rĩu kĩwerũ-inĩ kĩu rĩ nĩkuo twathiaga kũrĩithia na baba wao nĩ atũhũraga mũno tondũ twariaga ndu baba mũhĩa twariaga ndu twathiaga kũiya waru kwao ndamuona rũheni twathiaga kũiya waru kwao tũkarumio rĩu rĩ igũrũ ndacokanagĩrĩria ihĩĩ ciothe tũgakorwo na ihĩĩ ta 50 cia itũra ng'ima au kĩheo kĩhĩĩ gĩkaiya itumbĩ kana gĩkaiya thaburia
tugathi either woiye tumbe kana uke na thaburia riu kuria kia twiraga kiiye thaburia iria nene kwao nigetha yaya ngimaiye matumbe kwao tuthi tugacamukirie ruru nanyita ndi akuri ndi akuri na goika alafu riu aria twahuragio ni ithe wa muhia ri twathia mugunda waru ndekiambagererio ikombererio tiri uguo riu twathia tugaikia kara tugakonora waru tukaruta waru na guku thi no muri o gutigorikana ina mwakili aganu atianga itura ni kama wenje waru yothe muri biaro rari ona gendari no ile andu awira makenje waru matinda kama umire na andu emwe andu 10 no imagine ihe 50 ni ciagira waru kamugunda gaku kanuthu kuma na ciothe kihi waru igire kana kihi kira kingi kaiya nguku yao tugathi kwi muthenya taramithi twariaga nguku muthenya ma ici ni ihe iraria yo ni ndia ino gwati na ni ruru no iwe iraria indo iria noru nguku na matumbe na chipo waru twacamukagia na rurinja na kana bingo ya mbembe njua wathi ugakohora mbembe ukamiruta yega ukamikohorera thiini ukamionora ukamikohora mbembe thiini ugacoka ugacokia mahuti macio magaikara magetia mwene akamenya kwindia akamenya mbembe icio ni ciekira ni ukwaramia makumbi ya gitonga ngai kia mandiko ujogeria atinia mandiko vituko icio ukuria ng'aru ari uratuika kwina vituko guku nakuo kungiri moro kwina vituko gukenja gwethwo ni kigiki ukwanjio from the family level niki kinyitite nyumba eno bari eno niki ugituika iguatuika andu aya ni maundu makite ciana ciao ni cianja kuguruka maundu maramaria undu maki ugiuka kurinu magituhoera ugiuka oyothe nginya aramithi mukaria ngukuringa icio ihe ni ihurwo riu ithe wa muhia ndangituguohera uthio ari muru riu maundu macio ri niguo twacokie tugicamani na mundu Maina agiuka gwitu Moro 1988 mokete na sister yake etagwo Nyacuma kwari na maundu crazy uyu araugo Maina ukakira thaa kenda cio tuko kaigwa Maina ndari nyumba ni orire riu tugatira tukimucaria ukamukora mugunda-ini na kuria kianda ukamuria nikio gwika ati nimakurathima mugunda na ni jekiri nyamu dieke na yale sleepwalking ne vile ta kilomita cigana kuma mucie udathie ngoka nyuma na andu udamaheaga story nyuma na andu araihu megwikirite nguo cia white mekundoraga makinyonagia ku nyuma kirima kimandora nginya Mount Kenya kundu itakinyite riu ndahea horo andu kwina Mount Kenya kindu toy na Kimaina niguo araheana riu iyo niyo genesis ya mugike riu turio hau turi mwana ri nona kiundu kiu kirathi gigoka tugithondeka kanyamu getagwo self help group tuthondeka self help group ri tuli tukuri tuthondeka twa mbeu njiri twathakaga dance moikagia ndati na twari na Karimu ithinduki-ini kariku karia gaikagio mbeca riu tuikagia ciringi 5 ugetekerio guthaka ciringi 5 riu muthenya umwe ni gwakinyia kindu after kiruta mwaka umwe tugecia tutumure Karimu karia murugurie kinando tumenya ni mbeca cigana ngetha tukimenya kana ni tukugura twendaga kugura bodi ingi tondu andu ni maingihire muno riu gatike kugura kuthikura mbeca ri ndio tumia kaidi teliko ni match later kana no miaka ile 89 maundu marumaniriro me hamwe matitiganite muno kiundu giki kiaripuka 87 88 89 riu tugithii gutumura Karimu ri Karimu kauga gikoroke na ciringi 3,000 cia miaka yo ne bia nyinga ingwe tukienda kuragana ni undu wa mbeca iriku migayanire amwe makiuga tugayane tukiate turie angi makiuga tuhingure kambuni angi makiuga tuhingure wira fulani o magioka na maoni yabindire nginya aciari matuike involved gututeithiriria kubanga mwana ici cikiate kugayanio rira cikubangirwo utugikianjia kiama gia gutumaga waru hindi no ri 88 87 89 ri ni muruite ingo niguo ni ndarua
maina nä må kå rå kå ngä ra maina nä aruä mbere rä u niä hingo itaiti nä guo ndarua rä u ndiä kä rä o kiumä ri nä må hå ni rä u hau gacagaca-inä icio rä nä ho mbeca ici cionekeire rä u challenge yokire ngiri ithatå moko-inä ma mumo ithuothe twä imwana nini twä iganaine ngiri ithatå ciatå mire nginya tå make aciari nginya makä-ini vovuo moke matue cira wa ciringi ngiri ithatå tondå itionekete itå ra igima na ti cia anake atatå kanana nä rå hä ri rwa nyanake ruokire hau othe marenda ithe tå gayane kana marenda twä ke kaå ndå idea ä rä ya prevailire rä nä kå ruta wä ra wa kå gå ra waru gå tumaga waru wanyita neti å rä a tumagwo ya waru gå tuma waru tå kenderia na gå thondeka transport system ya kumä ria waru tå gathi tå ka rori yoke gakua tukigana ka investment iyo gäkorwo the first job creation tugithondekere mwana ciothe cigäkorwo cina wĩra rĩu gatagatä-inĩ kau ga wĩra rĩ nĩguo kwagĩa na kĩndũ gĩretwo tribal clashes 91 nanyita ona kĩũndũ gĩkĩ ũrĩa ciratwarana atĩrĩrĩ 88 89 rĩu mĩaka nĩ ya 90 91 rĩu andũ aya nĩ twatuma waru twatuma waru na bado no tũrathiĩ thukuru tũkarigana tũtiumĩte thukuru niĩ ndĩ Moro secondary hingo ĩyo na maina nĩ aroka kuma na kwao agoka agaikara kanyũmba kana ndaikaraga twĩ Moro secondary handũ hetagwo Karũrĩ Ngũrũ hau nĩho agaikara kana agaikara kwa mũndũ mũthuri ũngĩ wetagwo Mũrĩithi gũikara kũu kana gwakwa kana kwa mũtumia ũngĩ wetagwo atĩa korwo hekari twetagwo nĩ Kariganĩra rĩu rĩ twawoscillataga ũguo nĩ tũrathoma secondary niĩ ndarĩ ndĩ niĩ ndaregire boarding ndendaga gũikara ndĩ tũgetha ndute mawĩra ona hwainĩ ona rĩmwe gũtirĩ gũthiĩ thukuru gũtirĩ gũthiĩ thukuru aca ũrakĩmenya nĩ ũgũthoma hwainĩ ũgĩthiĩ oya ibuku ũkobia indo iria ciothe ciekire no ndĩ ĩrĩ na ka-freedom kaingĩ mũthenya mũgatinda mũkĩruta mawĩra ũtukũ ũgeka study ciaku gathoma mathaa merĩ tondũ ndakĩrĩ mũgĩ ndiarĩ mũkĩgu tondũ no nĩ ndatongoragio no ko ndirathiĩ thukuru no ndamacindaga acio matinda thukuru rĩu kĩũndũ kĩu gĩgĩthiĩ gĩtwaranĩte ũguo Maina agĩcoka kwao Nyahururu na niĩ ngĩtigwo Moro rĩu Maina acoka Nyahururu na niĩ ndatigwo Moro rĩ nĩguo gwacokire gũkiumĩra kĩndũ gĩtagwo tribal clashes Kalenjin makĩnja gũtũhũra kuma Ũrĩngurũni na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩngĩti rĩu ndimenyaga nĩkĩ kĩanyitire tondũ nĩ ndaoĩkaine kĩhĩkĩ kũngĩekĩkire ũndũ mũru itũra rĩa gwitũ rĩ kana kũiywo kĩndũ gĩciko kĩũre kwanyu rĩ gĩambaga gũka gũcario gwitũ mũndũ kĩu kĩna gĩciko kĩu kĩna ndũra gĩkwang'ania gwĩkwa kĩhĩĩ kĩang'ania rĩu nĩ twacambĩte nĩ ũndũ baba nĩ acambĩte nĩ ũndũ wakwa mũno tondũ nĩ ũndũ wa gĩci nĩ ũndũ wa ngui ici na kwatha ihĩĩ iria ingĩ ciye cabaci ciarugwo kwanyu no nginya ndeherwo cabaci ithano rĩu wĩke ũrĩa ũkũhota gwĩka we ũmenye ũrĩa cabaci cikũnginyĩra na waga kurehe na kwanyu na waga kurehe ikenunga na waga kurehe kwanyu na kwanyu nĩ kũraiguĩkanire cabaci rũciũ ndũkaingĩra ndundu-inĩ we ndũrĩ wakamĩte kũrũgamĩrio mũcara nyita ndundu kũrĩa kabongi ũka na ithatũ mbagĩ-inĩ uge no ndũnoka moko matheri rĩu kĩhĩĩ gĩikaraga nyina akĩruga cabaci rĩu kĩhĩĩ gĩikaraga harĩa gĩcũthĩrĩirie ũguo nyina agĩka cabaci ũguo akĩhũra na gũkũ ĩkagucia cabaci ona kaba gĩikie thiruarĩ-inĩ nĩ cia ciamani nĩ ciamani no nginya arĩrĩa kanyamũ gake rĩu that kind of projection rĩ nĩ ndagĩte favor mũno na imwana alafu na andũ marĩ slightly akũrũ gũtũkĩra hanini nĩ ndarĩ favor nao nĩ manyendete rĩu rĩrĩa kũmĩrire mbara rĩ na hau rĩu nĩho turning point yokĩire rĩ athuri othe makĩnja kũruta indo na atumia mami makĩnja kũruta indo rĩu nĩ kũra tũrora tondũ nyũmba ciroka cicinitwo mũrutĩtio Ole Nguruoni makinya handũ hetagwo Karirikania na Kamwaũra rĩu nyũmba nĩ tũrona twĩ kũrĩa nĩ tũrona nyũmba cikinya rĩu inyuĩ mũrĩ Moro hĩndĩ ĩno ithuĩ twĩ haha kĩambĩrĩria Ole Nguruoni nĩ ta kuma rĩrĩ
nĩ ta Thika twĩ Nairobi. Okay. Wanyita rĩu nĩ ũrona ndogo kũrĩa tondũ kũu nĩ kwaraganu. Nĩ kwaraganu. Kũrĩa kwambatĩra rĩu mũkona ndogo. Nĩ ũrona ndogo nĩ mũraigua nyũmba na ũrĩa andũ maugithĩtio mbu na ũrĩa andũ makuĩte mĩrigo na makari makĩmũhĩtũkana gũkũ makĩũra. Wanyita rĩu marathi Moro Stadium tondũ nĩkuo marathi kwamba kũhurũkĩra nĩgetha mathiĩ. Rĩu nĩkuo gũkũ tũkĩenja kwĩrwo tũthagathage ũkĩambĩrĩria Kamwaũra handũ hatukorererwo kũndũ gwĩtagwo Mũcorue karirikani ũguo handũ hatukorererwo rĩ andũ gĩtuĩka rĩu andũ moya indo tũre. Niĩ ndirikana nĩ ndoririe mũciari wakwa ngĩũria baba tũrathiĩ kũ akĩamba akĩnyua rũhĩtwo nĩ amenyire he handũ ndorete ngĩmũria atĩrĩ baba nĩkĩ wakĩhũrĩra ndiakũria tũrathiĩ kũ akĩra twacoka Gĩkũyũ-inĩ ngĩmũria Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwao nĩ kwao rũgĩchua tondũ ndĩrenda kaũndũ ndĩrenda gũmwĩkĩra akĩnjĩra Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩkuo twaumĩte ngĩmwĩra atĩrĩrĩ baba we nĩwe waumĩte Gĩkũyũ-inĩ niĩ gũkũ nĩkuo nyumĩte ũranjĩra nyume gwitũ tũthiĩ nawe kũ inyuĩ nĩ nyumĩte Gĩkũyũ-inĩ niĩ gũkũ nĩkuo nyumĩte tũratwarana nawe that is reasonable. It is very reasonable. ũranjokia kwanyu tũgeke atĩa kwanyu we nĩwe waumĩte na mbarĩ ĩrĩa ndagonirio bara tondũ ũrĩa ndauga kĩũndũ kĩu imwana ciothe nĩ cietĩkanirie nani nĩ mathiĩ imwana cia itũũra rĩrĩa cikoragwo cinyuĩte irakũrĩa nĩ mathiĩ matũtige matũiguithia atĩa tũrathiĩ gũkwama nyina tũgeke atĩa gũkũ ithuĩ nĩkuo gwĩtwo gũkũ nĩkuo kwa mami witũ na nĩma athuri anake othe marĩ anake othe rĩ ona kũrũ kũngĩrarĩ magĩcaidi nani makiugana ti therũ aciari makĩkaraka inyuĩ cokai kwanyu mũrakiuga maumĩte na ithuĩ tũgĩtigwo gũkũ gwitũ okay Nyita. Ani ũhoro ũkũrigicana nĩ ũhoro ũkũrigicana nĩ gũkũgĩa na tũngarari tondũ nĩ kũgĩka revolution ka mũhĩrĩga rĩu kuma hau rĩ gũkĩgĩa na revolution tũgĩatũkana aciari na ciana anake othe na airĩtu na kĩ tũkiuga airĩtu makiuga atĩrĩrĩ inyuĩ thiĩ mbara nĩ tũkũmũrugĩra nĩwanyita na ithuĩ tũgĩthiĩ mbara bara ĩrĩa twathire nayo twacuhirie heke mũtĩ twacuhagia kĩmũita mita ĩmwe mwena nĩ itimũ na mwena nĩ itimũ nĩ wagĩkorereire gĩtwekagia ũguo tũgĩacuhia icio na tũgĩthondeka ngo cia mabati kabuti igĩrĩ gacuhio mũico na mũico na mũgacuhio rĩu iyo nĩ wagacuguca o mwena ũrĩa karĩgũtha no karĩtheca rĩu o mwana mũndũ agĩkorwo na kanyamũ kau na ngo tũgĩtema mabati tũgĩthondeka ngo cia matimũ tondũ arĩa mokaga na mĩguĩ na matimũ na marĩ na bunduki rĩu rĩ ngĩmera atĩrĩrĩ tũthiĩ twenda gũkorwo nĩ tũgũkua rĩ reke tũkuĩre gũkũ tĩri thakame itũ ĩgũitĩka tĩri-inĩ witũ kĩhumo-inĩ gitũ athe mangĩona nĩ macaikĩka na makiuga rĩu nĩ rĩciria very radical rĩciria very radical thakame yaku ĩgũitĩka tĩri-inĩ ũrĩkũ tũgĩthiĩ ngĩmera nĩ ndĩramũtongoria na ngĩmatongoria Kalenjin cigĩũka rĩ citionete Mũgĩkũyũ akĩmakonfront tondũ hingo ĩngĩ Gĩkũyũ no kũra kĩoraga rĩu makĩona mũndũ wakuoha indo agethara makĩona Gĩkũyũ kĩmakorete magĩtithia rĩu marĩ handũ hetagwo Karirikania magĩtithia matithia ithuĩ tũgĩthiĩ tũmakorete marekereirie ngui ĩtũkore ngui ĩyo rĩ andũ acio manyuaga muma wa ngui mathĩnjagĩrwo ngui makarĩa ĩrĩ muma marekereirie ngui tondũ ngui mabilivaga power yao ĩrĩ ngui-inĩ ngui rĩrĩa yokire rĩ na kĩmũtĩ gĩakwa rĩ ngĩmĩikĩria ĩgĩthecwo haha mũtwe ĩgĩkua yakua andũ acio nĩ kũra morire tũkĩmatwara nginya makĩringĩrĩra Kericho na harĩa Rodiani makĩringĩrĩra Kericho magĩthiĩ Karirikania makĩringĩrĩra kũu magĩthiĩ Kericho kuma mũthenya ũcio ngĩtuĩka hero ũgĩtuĩka gĩtuĩka hero tatiga andũ othe nginya aciari no niĩ rĩu nĩ tũthe nĩguo twanjia kuga no ndaugĩte mwanake ũyũ eka ũndũ gĩkogũrũkio karĩ kaũndũ mũkũri nĩ warĩ ho rĩ ekĩraga nguo cia yellow na mĩrangi mĩtune na green rĩ akiuga riaba kariua akiuga nĩ mwathani ĩno nĩyo njamba Ngai nĩatũnengera njamba ya kũgitĩra rũrĩrĩ rwitũ na gĩtuĩka rĩu nĩ ũguo nĩ kwa igũrũ nĩ rĩaria thĩ nĩ yaria ũhotani nĩ wonekana kuma hau rĩ
ciana ici rĩ athuri akakorwo karirikania na kamaura maria mau hari muthuri wetagwo Kishoyani hari muthuri wetagwo Kimamo na Njoroge Cuma na angĩ athuri acio magicokanĩrĩrĩka makiuga hindi imwe me mau-inĩ rĩ nĩ kwarathĩtwo nĩ gũgoka kamwana kanini gakahonokia rũrĩrĩ rĩu gũgĩtuĩka rĩu maũndũ nĩ mambia kuohania gwĩtonyania gũgĩtuĩka tũthiĩ karirikania tũthĩnjĩrwo Ngoima na tũgĩtwarwo karirikania rĩu niĩ ngĩagĩtwarwo kũu na tũgĩthĩnjĩrwo na tũkĩanointwo na tũkĩheo muma wa mau nanyita tũkĩrwo kuma mũthĩ ũmwe njamba cia rũrĩrĩ nake na kũrĩa Nyahururu rĩ nake Maina kũrĩ maũndũ marahianĩkĩra kũu nanyita kwĩ iũndũ cirekĩkĩra ta kũu ũguo cia Maina gũgĩtuĩka nginya Maina nĩ akua gwĩtuĩka nĩ akua na gwĩtuĩka rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ gũthikwo no tũtingĩhota gũthiĩ tondũ na gũkũ bado kwĩna ndenja rĩu gũgĩtuĩka we wakwa nĩ arakuire rĩ ndagĩthikwo gũgĩcoka gũgĩtuĩka ningĩ nĩ ariũka na ũhoro ũcio nĩ wahunjire mũno tondũ ithuĩ nĩtwaũiguire rĩu tũrĩ anini ũguo rĩ nĩ gwatuĩkire Maina nĩ akua na nĩ acoka ariũka rĩu no igua riboti ya mwena ũyũ gũgĩtuĩka nyũmba ĩno rĩ ĩna kaũndũ nyũmba ĩno nĩyo ĩna njamba ĩna kaũndũ muno tuonagwo ta tũrĩ andũ a Ngoma tũtiraeleweka nĩũkũririkana hingo nĩguo kwarĩ kĩnyamũ kĩarĩ gĩturungi gĩetagwo kĩa maconiki atĩ kĩrarengwo gĩkawakũra ningĩ kĩrahonia mĩrimũ 40 na nĩ kĩa Ngoma kĩahithagwo mũno mũndũ wĩna kĩo nyũmba ndendaga kũmenyeka na gĩturungi kĩa kũrĩ kũndũ gĩetagwo kĩnyama kĩũndũ kĩu gĩatukanie na maũndũ maya mothe rĩ rĩu kũrĩ maratwĩtĩkia na kũrĩ marona Ngoma thĩinĩ witũ hingo ĩyo naguo na gũkũ Nairobi rĩ Banana rĩ nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo ũyũ etagwo kanitha ka etagwo Bishop Wangari nake Bishop Wangari rĩ nake nĩguo arĩrĩmbũkĩte gũkũ rĩu niĩ rĩ na Maina na Bishop Wangari twĩ cousins anyita tumete muthiri mori Bishop Wangari no wanyu no wito nĩ mũgũthagalagia andũ nĩ no na rĩu kĩũndũ kĩu nĩahotaga kũmũnyitithania Ndũra na Maina no nĩ andũ amwe it was not in the limelight rĩu kũrĩa kũrĩ Moro kwĩna mwaki Banana kwĩna mwaki tondũ kĩhumo gĩa ciarĩtwo rĩ komete Banana mũthuri warĩ ho wetagwo General wa Rũingĩ rĩ rĩu nĩho ngwendaga tũcoke nĩgetha twambate wega rĩ mũthuri warĩ ho wetagwo General wa Rũingĩ rĩ nĩo mambĩrĩirie mau mena Kĩmathi Itotia Mathenge marĩ 7 mau generals ndio ithoma ibuku rĩu ya 7 mau generals nĩo mambĩrĩirie mau harĩ wa Rũingĩ harĩ Kĩmathi harĩ Itotia harĩ Mathenge harĩ Mwariama marĩ 7 they all cousins na ithuĩ mũngĩkĩrĩ nĩ woka ningĩ wanyita warĩ na 7 mũngĩkĩ founders na ithuĩ twarĩ cousins amboroga me ũguo hĩndĩ yothe wathĩngĩrĩria kũgĩa na thabarĩ ya kuma handũ hamwe ũgĩthiĩ handũ hangĩ ndũkae kwĩhoka hĩndĩ ĩngĩ atĩ matatũ ĩrĩa hihi ũtoĩ mahinda marĩa rĩkinya kana rĩrĩa rĩgũkinyia kana rĩrĩa ĩrĩkumagaria nĩ tondũ rĩu nĩ ũgĩte na thabarĩ njerũ kana nĩ ũgĩte na njĩra njerũ ya gũthiĩ thabarĩ ciaku ĩtagwo Wigo ĩhotorete koiga atĩ hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũkumagaria o harĩa hothe ũngĩkorwo ũkiuma kana ũgĩthiĩ magakwĩrĩra atĩ marakũnengera matereva ma gĩkĩro kĩa igũrũ matereva mathomeire na ningĩ mena wĩigĩrĩrĩki othe magĩtigĩrĩra atĩ thabarĩ ciaku nĩ ciahũtha ona ciagĩra makĩria nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgagĩkwĩra atĩ wenda matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ mena kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire ũtungata wa bara ũgũtũngana nao thĩinĩ wa taxi iria ciĩtagwo cia Wigo. Download Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store, ũmĩkĩre thĩinĩ wa thimũ yaku wĩtagie nayo taxi ĩmwe kwa ĩmwe o harĩa hothe ũngĩkorwo. Nĩkĩo tũragĩkwĩra atĩ when it matters, of course we go. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbugĩko. Oi nĩ woka ĩyo no mwĩthaga mbarĩ ya thu nyũmba ya Kĩhinge na njuga ndĩ mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa nĩguo yere kũgeria Gaturuka na nĩ mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa mekagĩra ngotho na nĩ ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya na mbarĩ yarĩ mwe Wambui ndĩ mwĩthaga
ngwenda kuga riri ndikarua karogora ndakuruga tuthire hebuthe kaukĩnyĩra kũrĩkũ tigana wĩthaga witũ iye mwendia kahĩnja gĩthiĩ kũnjegeka mũrĩ hinga ũkĩndigithĩrie ndikĩgũire nĩũguo rĩu mwathi ndatigane tũcio rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndĩ mũiguana rĩ namba rĩ ya makumi ndirĩ mwĩthaga wagweta mwĩthaga ndirĩ mwĩthaga wagĩtũria ndĩ mũigua ona mbarĩ ya mũkumi mbarĩ ya makumi na ingĩhĩire mũno rĩ nĩ manyaganĩte wega nĩ ndĩra citũ no maingĩhĩire mũno haha Kĩmende hau ũguo kwambata ũguo mbarĩ ya makumi geithĩkai nĩho maingĩhĩire mũno mageithĩke mũno gatungati kĩanjũro mbũgũ akĩrĩ nĩguo ũka rĩu rĩ nĩ tũraria ndeto ciĩgiĩ itĩo na tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ ndikarĩte kuo mũno ĩ no kũringana na arĩa mokĩte thutha wa mwathi rĩ nĩndĩkuona nĩ ndikarĩte na kamonde na kamonde ona Njũgũna wa Irimũ rĩ nĩ kũngora mangora gũkũ na kabũgua ni kabũgua ndikĩrĩ ithe akwĩguka rĩu rĩ nĩ tũraririe ndeto icio ciĩgiĩ itĩo na gĩtĩo gĩkĩ gĩakũra na kĩhande wega thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ũndũire-inĩ witũ ndianaigua ta ũrĩa njiguaga rũraya atĩ aciari makũra matwaragwo handũ maroragwo maroragwo nĩ ciana ciao andũ ao mũhĩrĩga wao nyũmba yao nginya magakinya gũkainũka tondũ thĩ ĩno ndĩturagwo ĩrũĩ Benjamin ona mũciari ũtarĩ mbeũ atĩ andũ ake nĩ makuire kana ndarĩ ciana akoragwo na gĩtĩo kĩnene rũrĩrĩ-inĩ gũkĩra mũndũ waciarire ona gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire tondũ aigagwo nĩ mũiru we kana nyina mũkano kana whoever hakuhĩ nake akamũmenyerera wega mũtumia ũcio gũthambia irio na kwĩhumba akamenyerwo wega piũ to gũtiarĩ mathĩna ũmũthĩ ũyũ rĩ ona nyina wa ciana rĩ nĩ arora akaga ndawa atumia ũngĩ mabara rĩ kũrĩigua maheagwo mboco rĩ na ndiĩ nau nĩ mũheani wa mboco nĩguo kũrĩigua maheagwo mĩtua ngana kũrĩ tarĩu no aigue na gũkũ tũra mũthenya ũngĩ na gũkũ kũrarĩ campaign na gũkũ rĩ na kũrĩa wĩtagwo kũrĩa kũrĩtwo atĩrĩ mĩtu atĩ nĩ ndũrĩ aingĩ nĩ arĩa matarĩ to mũciari ũhũnĩte wikarĩte wega ndagĩthiĩ mara-inĩ marĩkũ macio rĩu thĩiga nĩ ũru gũkĩheo mũheani heana kũrĩ ona kĩrathimo gĩaku ona tũtũrĩte tũheanĩte kaĩ kũrĩ mũndũ wana thĩna nĩ irio cia nda thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ andũ menacio ona mũciĩ ugaga atĩ ũkuaga ngagũrũ akĩrĩ nĩguo ũgĩkũũ witũ mũciari nĩ aroragwo gata akarorwo kĩrĩa arehumbĩra na matonyo make na mũno makĩria akarorwo mwĩrĩ wake angĩgĩa na thĩna wa kwaga herothi kama witange mbia ciothe hau na mũkawa ngĩthiĩ gũkuona nainai kana gwete nainai ũmenye ũyũ nĩ enja kũhutia njege ndũrĩkie mbenyete wĩtigĩra ũkĩoĩ njege nĩ ĩrĩ itina na njege nĩ ĩrĩ mĩigua ona mwathi ũyũ toĩ Gĩkũyũ wega angĩhutia akĩoĩ njege na ũkũgĩa nĩ kĩĩ gĩkuo ĩrekagĩria mĩguo getĩkia nĩ wahutia njege itina ũngĩingĩrĩra mũrũme guo nĩũkũhũrwo nĩ mĩgui nĩ tondũ nĩ arateithia nyina nĩ tondũ nĩ arateithia ithe ndũbatiĩ kũhũrĩrwo thimũ ndũkũ 2-3 ũkiuga atĩ no ũgũthiĩ mũthuri ũcio wakora akuĩte rũmethanĩtie magego mũkwaria atĩa atĩ na nĩ hĩndĩ wathiĩ na tũcũkũrũ twake mũciari muona hĩndĩ ĩrĩa araria atekwa mũtũrĩku atĩ ona arĩte nĩ aragũikĩria kiugo na Ngai hau nĩ akũigua na ngomi citũ irangĩre angĩkorwo mama nĩ ũramũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua angĩkorwo nĩ ũramũrora wega arwara Benjamin gũtirĩ mũgiro gũtirĩ mbara gũtirĩ ruo rũngĩkũhutia to Ngai nĩ arona na ngomi kũrĩte maitho koguo kĩndũ kĩrĩa andũ aitũ mekĩte rĩ nĩ matongorio nĩ njohi mũno kĩndũ kĩa mbere atĩ thoguo kuga mũrutĩra wĩra agakũrĩha atĩ thoguo ũkĩmũthambia arathambio nĩ andũ angĩ mwĩkuo atĩ nyũkwa ararutwo gĩko agathambio nĩ atumia angĩ akandĩkwo mwĩkuo mũrethambĩra mũrehaka kĩrumita maguta tondũ oragia aya maramũthambia nĩa aya maramũhe irio nĩa tondũ gũkũ atwarwo ũraiga mĩciĩ ĩyo ya andũ arĩa matakĩrĩ hotete rĩ andũ arĩa akũrũ
muciari ucio ni kumugekara mugeke ku to kirathimo arathima ma sister na andu acio reke ikare muci amunogie tondu guo noguo kanogia andu aku tondu guga mukuru ga wonie muruna na kirore ko muthino gagikora rucio ona gutwika gikugi tugitihana goguo hari urimo ukite ruriri-ini kaingira na to muthuri Benjamin ndakimia mothe ri ndukereke rucio tukirokere mbugu ucio ni muthuri Tirungu Makungwa Ngugi niwe twi nake gukwa Inoro FM nyitagwo Benjamin Wangari indi ninde kamwe shabuno kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu na unduire ucio witu rakinyia thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe iga irarega ria kuigua matemo kambe twamukire matemo ona twacokereria turi na mundu gwitwo Apostle Ndura wa Ruingi guku ni ceceni hakuhi nawe ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Thinacara cia hwaine ngumenyithie mamwe ma maria turarumanira na moithaini riri onjoria aria marutagira kana marutaga wira wa kwendia ndoma ngwaci mariku na makorobia itura-ini ria Mwea kuria Gatundu ya Rugongo marenda itawa ria kumurika utuku rithondekwo maraiga kuma itawa riu ria thuka makoretwo makirutira wira wao nduma-ini undu uria uraiga ugitiri wao hatika-ini hamwe na uguo no macakaite guthie hathara thutha wa kuneo mbeca cia maigirira mathaa-ini macio ma utuku. Amos Werwa Mwangi ni aratariria kuhora kwa itawa riria rimurikagira atumia aria monjorithagiria itura-ini ria Mwea wadi-ini ya Mang'u Gatundu ya Rugongo riu ni guthiite na mbere na kumacungiriria hathara itari githimi wira-ini wao koguo na kuronera ithi muno andu matindaga magikong'orio makihuranagio mahuragwo wega biu haha nduma-ini ino yothe na unjira ungitamura andu magithiro cini mahuragwo biu tagwo Rucia Wangari no wanyita na ithui twendagiria nduma-ini to twageririe kuga kwira wa mibira twikirire makiria matawa ani aregi tutimenyaga uria ekire ni aregire gutwikirira twendagia na nduma tuhuthagira tawa to cia muguri niyo tumurikagirwo nayo no wona tagwo Teresia Nduta Kenya Njui na haha itura-ini ria Mwea haha hendagirio nduma twina thina muingi muno wa tawa tondu uria wari ho ni wahorire na uria wekirirwo gicoko giuko kirutwo riu ithuĩ twendagia na nduma tutionaga gya kwendia na maugite itawa riu ria horire makiria ma mieri 7 mihituku na mageria mao magukaya macokerio makoretwo mari o wira wa mana kwina kundu marugamitie nginya nyamu icio kundu na ngirigwo ni cia kekirite ithuĩ tutura twendagia na nduma haha tuheagwo mabeki andu ngimenya ni mbeca cia muthemba uri kurendia nacio na andu ndari ndo tuteithagia tondu riria mundu okira aguconithia kindu acoka anyita athi na kio ri akunithite ni nguguteithagia no ndiguguteithia koguo ri atuonete na ndani ndakona wira witu ithuĩ ndari handu atutaragira tingi no ugire kenagire mundu meci wakirira muno haha akimuria no ugire nyamu icio irehwo haha mathina makohenio thuguri-ini yao na mbeca cia maigirira maugite ni mamwe ma maingi maria makoretwo magicemania namo wira-ini ucio ithuĩ magoti maria tucemanagia namo tukendia na nduma ni kuneyo mbia feki kuneherwo mbia citarĩ nginyu tondu ndurona na gutunywo mundu oka kurugama haha agure nduma ri agagucenjaniria nduma akwa ya iguru na tondu kwina nduma nona ndurona kwina thina muingi muno nitwikirirwo tawa tuheagwo mbia feki ni undu wa nduma ni kwanja heo na tirimwe kuheo heagwo ono ngirie tumia aya mona gatangurite mane ya feki ni gukura Grifotra Shesheni ya kwina Inoro FM kuma Mwea Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tuthie kuria Laikipia kuria speaker wa tena wa bunge ya bururi Francis Ole Kaparo ni akumithite uhuthiri wa nyanake guthararia micemanio ya kiuteti oigite mwerekera ucio ti mwega kuri bururi riri twerekeire githurano kinene mwaka ukite oniki ni akumithite miario ya minister Kipchumba Murkomen akiuga ata minister wa ugitiri ni weigiririki wake wa kurangira Kenya aikiro ciothe aritie ari kuria tauni ya Nanyuki county ya Laikipia toria Eric Githui wa Wairimu aratumenyithia akiaria tauni ya Nanyuki Kaparo augite ni kihaku na mutongoria wa gikiro kia minister akiuria muingi gwithema nyanake ici ende afataire gukorwo akirangira muingi na indo ciao. Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga guns na police washakuambia kwamba kuna mtu amepanga guns, why are you going there? Siende nyumbani upange mkutano mwingine yenye haina guns. Wakenya wanastahili heshima kwa wale ambao wanao watawala. Wale tumewapatia nafasi ya kutuongoza
lazima waheshimu Wakenya, waheshimu mali ya Wakenya, waheshimu Wakenya. Ikiwa kuna kitu hawataki, wana haki kusema hatutaki jambo hili. Oho Kaparo ure wari muikariri giti wa commission ya uiguano bururi-ini NCIC oritie kugia na matua marumu na mari na uiganania mĩena-inĩ yothe ya ũteti niguo kurigiriria bururi ndukarike irima-inĩ rĩa njatukano na rumena. There must be fairness, there must be firmness. To protect the country, you must be firm and fair and even-handed. A criminal from the government side of the political squad is a criminal. A criminal from the opposition side of the political divide is a criminal. Must be dealt as such, family and fairly. Paro orotete bungeni kuhetukia mawatho ma kuongerera magoti mugaru na wendi wa muingi akiuria muingi kwaga gukirira ruhonge rwa ungania wa igoti KRA akiuga ruthingatithagia watho uria wahetukio ni bunge. Kama una furaha kwa kodi unayotoswa, laumu serikali kuu na laumu bunge yako. Laumu bunge, laumu serikali, usilaumu wafanyikazi wa idara ya serikali ambao wanatekeleza jukumu yao. Githui wa Wairimu Laikipia. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thae mwe hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. mabarabara tutire kungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Narok edition. Tukwenda mariririo horo wa mawira na horo wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia turauma mwena wa Tanzania ciroka cigathukia mwana guku makaga mawira. Ni muthenya wa gatano tariki 28 mweri uyu wa kanana nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya irathiro. Kwa gwitu kwi irio nyingi muno no ni turi thina wa barabara micini nakuo twi thina wa mathitima ni tukwenda matwariririe kaundu kau. Wiyumirie niguo waranirira na atongoria athure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na muingi. Muke mutaririe horo wa mathina ma barabara mai cukuru thibitari gutire thitima na mathina ma insecurity. Ukonyitenderera na ndikitwa mohoro Muhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbogua ni kuma thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishamanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ukabini. Inoro ni mukaribicitwa na ni thengio tondu ni mukoragwo muri andu maroraga maundu na mukaonia andu njira na mwangaza wanyu ukoragwo wi wama. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nima ni sheshe ni hakuhi nawe. Tropical Tuesday. Showa. Round 3. Ukigurumuka tugurumukanagia nawe. Vereruka ukiarahuka tukarahukania nawe. Ukiumagara kurio mathagira uboco waku tutikumaga ikinya tugithiririka muthenya wothe tutigagirira twi nawe tondu wi muruna witu. Showa ona nduma yaingira weigirira ukome tukoragwo ro hau nawe. Tera muthiururuko wothe watha mithenya yothe tutikomaga tutigagirira ati twi hamwe nawe. Rashuria Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe. Inoro shesheni hakuhi nawe. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira githicio kwa muthikiriria wa Inoro FM na riu twambe tumurike uria wonjoria uregariura guku bururi-ini. Utonga wa bururi riu ni wirikanite ni wigananiirie kumana na makumbi ma kwambatira kwa ngarama ya muturire kuhorera wari kuringana na mwandiki munene ministeri-ini ya kigina Chris Kipto ahithurite mwaka wa 2025 niguo urari na namba nene ya onjoria kiumbe kwanjiriria mihango ya guku bururi-ini undu uria wonanitie kwacira kwa utonga wa bururi. Athitira mbere na
kuga ati sector citiganite ni cirandikithirie gukura na hinya undu uria riu utanyitwo gucungiriria utonga wa bururi gukura na gicunji kia 5.3 harĩ igana matuko-ini ma ica ikuhi akiuga ati kwacira kwa utonga wa bururi ni gukwacirithia riera ria biashara undu umwe na gutura mieke ya mawira. There is general stability. Mambo ya inflation imekuwa chini and it's stable. Mambo ya riba sasa imeteremka na unaona lending imeanza kwenda juu. So kama una biashara tafuta sasa nafasi, enda kwa bank uombe, lakini sasa nafasi iko sababu interest rates imeenda chini. Ngorono ya wonjoria na muthia bengi ya NCBA riu nirikitie gucenjia gicunji kia 3 kia ngari ciayo kuma gutumira maguta nginyagia gutumira hinya wa thitima kana muhiriga wa hybrid uria utumagira maguta manini makiria. Ni mutaratara uria ukinyanirio kwa unyitanĩri na Sifao Mobility Kenya. Bengi no igithite mwigana wa ciringi milioni 800 harĩ kwacirithia ukui wa kiriu rungu rwa mubango wayo wa ciringi bilioni 2 wa e-mobility. Murugamiriri munene wa mibango bengi ya NCBA Loisia Wandambwa augite ikinya riri ni umwe wa mibango ya bengi kunyihia uthukagio wa maria maturigicĩirie na njira ya kunyihia riera ria carbon. Today's handover is an important step towards our journey. With this launch, 30% of our fleet will be green vehicles. This is a tangible demonstration that our own assets must reflect the environmental commitments that we have made publicly. And to support this transition, we're also very proud that we're not only bringing in the electric vehicles, but we're also supporting the establishment of charging stations. We have 6 of them across our region. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa ngorono ya wonjoria ngikwerithiria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Every day I open my business, there's one thing on my mind: growth and impact. Delivering a big order, connecting to new markets, paying my suppliers on time, hiring one more person. My business feeds families, moves goods, keeps this economy moving. I just want to take the next step, and the one after that. Grow and scale your business with equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with equity. Kenya's best bank in SME banking. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca, yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama, kana kuruta mbeca bengi wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Sinimina kushow. Ugima wa mwiri ndina ma wanathie thibitari na wathi watariria dariri kaundu kamwe ka maria ndagitari meciragiria ni murimu wa shukari na hihi wikarite ukirwa atiriri ni tukuya githimi kia HbA1c ukirigwo ni kuga atia niguo ndirenda Dr. Jenga tutaririe kuma St Peter and Non Medical Center kurigo mwena wa Ruaka kanira twitaga glycated hemoglobin. Nĩndakũgeithia mũno wa Mbũi na mũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo hamarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga, na ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo glycated hemoglobin A1c. Nĩ kĩrĩtwa kĩnene no kĩrĩa andũ tũmoĩ na kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ kĩndũ gĩtagwo A1c. Mũndũ wothe nĩ akoragwo na cukari mwĩrĩ-inĩ, kana nĩ arĩ cukari na kana ndarĩ mũrimũ wa cukari. Na cukari ũrĩa normal rĩ harĩ mũndũ rĩ atarĩte okĩra aninĩte mathaa 6 atarĩ ararĩa rĩ twĩtaga fasting blood sugar. Na ũcio wagĩrĩirwo nĩ kuma 4 nginya 7. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekũrĩte rĩ na mathaa 6 ti mathiru rĩ, ũcio naguo nĩguo twĩtaga random blood sugar. Na ũcio wagĩrĩirwo nĩ kuma 7 nginya 11. Cukari wothe wananjia gũkĩra 11 rĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga nĩ cukari, nĩ agĩa diabetes. Na cukari ũcio nĩ diabetes nĩ kuga mũndũ nĩ aremwo nĩ gũcontrol cukari wake, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya cukari. Nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtaga type 1 arĩa mataproducaga insulin ethĩaga cukari, na type 2 arĩa makoragwo nĩ mwĩrĩ wĩ cukari mũingĩ, insulin ĩkaremwo nĩ gũcompensate. Now A1c rĩ nĩ gĩthimi kĩrĩa tũthimaga kũrora cukari ũrĩa ũkoretwo kahinda ka mĩeri 3.
A1C ti sukari. A1C nĩ ngari iria ikuaga sukari ucio, tondu hemoglobin iria itwaraga rĩera no yatwaraga sukari mwĩrĩ-inĩ. No sukari uhetwo nyamu subtype iria itagwo A1C. Neno ri ithukagio nĩ mwĩrĩ o thutha wa mĩeri 3 thakame icio twitaga red blood cells. So ndagĩtarĩ no ahote guthima sukari ucio koragwo atia mĩeri 3 mithiru, na kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwĩrĩ rwa thĩ normal A1C ori yagĩrĩirwo nĩ kuma 4 na ndigakĩre 6. Mũndũ wothe wi A1C ya 4 to 6% nĩ kuga sukari wake nĩ controlled, ndukiraga 7. Ũngĩanjia gũkĩra hau mũndũ ũcio nĩakoragwo arĩ ũgwati-inĩ, na makarecommend angĩkorwo nĩ wakĩra 10 A1C ori rĩu nĩ marekommendaga gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ kwanjia gũthecwo cindano nĩguo sukari ũyũ ũthire, tondũ sukari nĩ ũgwati, especially angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarahota gũkorwo agĩcontrol. Nĩ tũĩ no nginya ũthũkie hakiri, ũthũkie maitho, ũthũkie ngoro, ũthũkie nda, ũthũkie magũrũ, ũthũkie kuonana kĩmwĩrĩ na mathĩna maingĩ ta macio. So nĩ wega mũthikĩrĩrie harĩa arĩ athiĩ gũcekwo, warie na ndagĩtarĩ, no mwĩre agĩgwĩka cegiceko rĩ akwĩre K1C yaku ĩha na ndĩkanakĩre 4 nginya 6. Riu no wamenya makiria nie ne ngwenda ugathie gugathimwo cukari otoguo igwa ni hari random irio guthimwo ro uguo uteharirie na ni hari irio guthimwo hitari ingi utari uraria kindu iria tutaga fasting blood sugar. Icio ciothe ni wega ugaikaraga ukimenyaga cukari wakwa ri muno makiria meri 3 mihitiku uhana atia ona uria ndirathie kahinda-ini gaka uhana atia nigetha ukahota kwirigiriria tuga kwigita tiguoya nake gikuyugaga atiriri ona njamba ino gima mwega wa mwiri ni rudagwo ni mucakwe wa kwaga umenyo. We ni nyenda gugie na umenyo nigetha wikare wi mundu muhigiriru. Njitagwo Wambui wa Muturi. God bless you. Bye bye. Ugima wa mwiri. O Mukenya ni ari rugano rwake. Mukenya urokire mugunda kurima, mundu urokire kuhingura biashara yake, muciari urabanga kiria family yake kuria, ona family ikarite hamwe riria gwatuka. Ici nĩ ciong'ano iria citunyitithanagia. Naivas twitikitie to kwendia indo tu, no nĩ gũtungata family, andũ ona mũingĩ. Na kugerera Naivas ni kwetu turakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru, itua rĩaku ona wĩhokeku wanyu. Kenerera offers, indo theru na cia gĩkĩro kĩa igũrũ, iheo mama kũrĩ we na family kugerera Naivas loyalty program. Sherera Naivas supermarket ĩrĩa yakuhĩ nawe, ona kana weke shopping online. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Naivas saves you money every day. Zerereka uyu ni mũmbũro utie muthuri mwega ucio no woneke atarĩrĩ teno aruta wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa ofisi yake irio nginya tukamba kuheo irio aturia mwarima mũingĩ atanginya mũrĩa ũtu muoyo mumuko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩti kĩra tori andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo gũkĩra kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩnjũ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũberereka kata kĩberereki Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Cha najua answer. Ni sawa, tumeipata mapema. This is the final boarding call. That was brilliant. Hizi ndio moments muhimu. Swali si umefika, ni umefika in time for what matters. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndeka 19 gũkũ nakuo ũcagũrĩte nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ tũraigua wega mũno
nä gå cagå na gå thikä rä ria gå kå ceceni hakuä nawe kana å guo tigua hau nä å guo na tondå tå kå igua wega å cio nä wageithio nä må thuri wä tagwo atä rä rä Admiro King'ori wa magumu bana uga ngugeithie må no acoka ageithio nä må thuri å rä a wä tagwo wa werå wa Umoja Serious anjä ra atä å horo nä å renehire må no må no nä arawamå kä ra na njä ra ä gwete nä ikare hau tå igue rä uria gugucoka guthii thutha uyu acoka agithio ni mutumia wetagwo Cabolicious ameniambia kana amesema kusalimia sana salimika sana bana na wagithio ni mundu witwa Wanjiru wa Karuri kule kundu gwitagwo Denmark salimika anasema uhoro nene ha madam iria yendagia gitunguru na haria riri yendagia gitunguru na haria bypass kucianiria ya kihunguro gitagwo Terry Kimani uga oro no unenehe atia oro ni unenehire uyu ni uga ugeithio muno acio ne gatagate kandu angengi aria me haria mutambo-ini wa Facebook athiri wanda ndagika ici hetukite twendi hanu riu ri twabe tuthie kuria gwa kindu gigwitwo Wigo ande tondu hindi yothe wathingiriria kuma handu hamwe ugithia handu hangi matuko ni marikitia kuinikirira matuko ma gutuika ati wetha bari ciaku ni gutinda wetereire mundu tuirutinde wetereire matatu na hihi ni thabari uma nayo ya mituki utegubataraga kurugama ona hanini ukwenda kumithie mwekwe mwe ndu wa biashara imbere na ukamenya wega ta wega ati thabari yo ya gutira kana ona hihi ecererwo kungikinya ati ni gutuika wa gweterera matatu hindi ya mathura kwaga gweterera cagura ngari cia taxi cia Wigo watonye thini wa Play Store kana App Store ni gutungana na application etagwo Wigo WEGO iyo ni application ya kindu gigwitwo taxi kana digital taxi thini wa Play Store kana App Store wa download application iyo ni kuihuria details cia kwicoke wambiriria gwitagia taxi igakugira o haria hothe ungikorwo igagutwara o haria hangi hothe ungikorwo ukunyoteire guthie kana uguo tigua hau ni horo wa ndu agitumi kiu tugagikwira ati when it matters we go let's go sawa anatoka kuruta kutogotware mwe kwa mwe ginya gwa PIMC Global Consult Limited kabuni ria nawe tongoretie guku bururi-ini gwa kinya ni wendia wa migunda na makiria kuria matura-ini ma Malindi inde wathigiriria kugura mugunda itura-ini ria Malindi hatiro ndutanganja turagura migunda iyo kuhitukira kabuni ya PIMC Global Consult Limited maratwenderia tandagikeno buroti cia Eithovaneka itura-ini ritagwo Gongoni kuu Gongoni turagura buroti cia Eithovaneka tukacigura ciringi 249 249,000 mbeca iria tungiriha cash kana iria tungiriha na installments tungithura kuriha cash na ciringi 249 tungithura kuriha na installments tukuriha ciringi 50 mbeca icio ingi tutigwo tukiriha kahora ni ndu agitumi kiu weciria horo wigie kuigithia thini wa matura ma Malindi weciria horo wigie PIMC Global Consult Limited itura riria ritagwo Gongoni ni itura rikurite wega na toguo ni ndu agitumi kiu no ugeke mucio waku wa gutura wake holiday cottages ona kana wake kindu kingi o giothe kirio ngigua nikio gigutwarana na mahinda ni ndu agitumi kiu kuregwa PIMC Global Consult Limited na matonengerete namba cia thimu iria ungihura wa mukirwo uheo uhoro makiria ucerio ukone buroti gatagati ka maundu mangi maingi 0140 99 99 10 0140 99 99 10 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hans naidashoka dato mogeithi nyingi muno ne mundu witagwo riri ndagitari gacoka wa kiongo njira ngwithia muno nginya Jackie Snyder asema salamu kwa wingi wagithio ni mundu gwitwo Njoroge wa Njuguna ndageithika muno na Rio Alvo ona mundu gwitwo Georgina Wesh jamba ngitagwo Kawabu yero iga ngugeithie ngeithia cietagwo cia gicecenga ndaciamukira gicecenga iko iriko iria nyingi piu o ciembe baine ne ngeithi ciembe baine kiondorita onehu tutare kuria wakidu gigito Royal Mabati Factory ne tondu Royal Mabati Factory no gukuririkania rakuririkania te mega sale no irathie na mbere indi amanthigiriria kugura mabati ma corrugated profile kana mane mangi metagwo box profile, brick tiles, Roman tiles, Euro tile, kindu gigito roofing canopies, roll tops, valleys, ridges,
Wajirire valleys na ridges cietagwo atia? Ngũbia. Ngũbia na? Cige no ridges. O cietagwo ridges. Itirĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Ndũĩ tũtiakaga nyũmba ta icio ithuĩ. Ototokaga mĩthonge. O nikio gũtarĩrĩa mĩkũngũ ridges icio. Oneho. Tucioyo ridges. O tucitagwo ridges. Tũgĩcinanagia ngũbia. Harĩa mabati matũngana, harĩa gakomaga hau. Oneho. Cio cietagwo valleys. Nginyagia roofing nails, rubber washers, stone coated decatile, kĩndũ gĩgwĩtwo studs and channels. Kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory. Mwago munene ni ati decatile cirĩ na warranty ya mĩaka 50, 50 years, na toguo wika magĩkũrehera indo icio nginya gwaku mũciĩ. Ũndũ ũrĩa mwega mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ indo icio ciragũkĩra cirĩ customized. Ũguo nĩ kuga atĩ itinangĩtio kũringana na wendi waku wĩ ta mũgũri. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, hĩndĩ ya weciria ũhoro wĩgiĩ kũgita, kana nĩ mũciĩ, kana nĩ kĩganda, kana nĩ parking, kana nĩ kĩ, tũreciria ũhoro wĩgiĩ Royal Mabati Factory. Mabati marĩa mena ofa ndagĩka ĩno maragũkĩra na marangi maingĩ kũrutia brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue, na toguo wika decatile tũgĩkwĩra atĩ ĩrĩ na marangi mangĩ maingĩ makĩria ta black combo, brick red combo, brown combo, chocolate green, chocolate green, black, blue, white, ningĩ charcoal grey. Geji nĩ kũrutia 26, 28 na geji 30. Mothe makĩrĩkio na matte finish kana glossy finish. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũrona mabati mekĩrĩtwo makahana ta marahutĩka, ti ma smooth, mena roughness kana tarĩ gacanyoroku wega. Icio nĩ citagwo matte finish. Na nĩ kũrĩ glossy ĩrĩa rĩu yanyite ũngĩaga kwĩnyitĩra handũ hainamu ũrĩa ũngĩmirirũka kuma harĩa ũkenginya mũico ũyũ. Iyo nĩyo ĩtagwo glossy finish. Royal Mabati Factory marakwĩra atĩ makũrehagĩra mabati maku nginya gwaku mũciĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 wĩna ũhoti wa kũrĩha kahora kahora ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ũngĩcera kũrĩa kĩganda-inĩ mabati maku megũtinangio thĩinĩ wa mathaa merĩ marĩa mararũmĩrĩra. Factory ĩkoragwo harĩa hetagwo Mombasa Road, Sabaki, o hau kũng'ethanĩra na Signature Mall, na tokuo gwika nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ kũrĩa ũngĩamũkĩra mabati maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ o matũũra-inĩ marĩa magũkuhĩrĩirie. Weciria wĩ kũndũ ta Eldoret, City Plaza, first floor, rumu namba 3. Naikuru nĩ kũrĩa gwĩtagwo Paramount Building, Langalanga, na Nyukie nĩo harĩa kũng'ethanĩra na kĩnyuĩro kĩa Rubis, o hau kũng'ethanĩra ningĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Links Auto Car Wash, o kũhakana na Lavis Park. Ruiru nĩ kũrĩa gwĩtagwo Ruiru Business Center, ngorofa ya igũrũ watiga barabara ya Thika Road. Ona toguo wika no ũhũre thimũ nĩgetha wĩrĩrwo wegega, kana nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũhũre 0722 63 83 83, 0722 63 83 83, 0722 63 83 83. Nĩ ũhoro mũnene wa kuma kũrĩa kwa Royal Mabati Factory. Na tũgagĩkwĩra atĩ proof is on the roof. Hapo sawa? Hapo sawa. Atũrĩa gũkũ na mũndũ gwĩtwo Apostle Dora wa Rwingi no athiĩte na mbere na gũtũhe ũhoro mũnene aratũhutĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhumo kinyi gĩa gĩkundi kĩrĩa gĩacokire gwĩkĩrĩrwo mũkana kĩa mũngĩki maruti kĩoimire kũ gĩabangirwo atĩa gĩacokire kũgũkamenana na mũingĩ. Macio mothe nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa maingĩ tũtanyĩte gũthiĩ tũkĩhinyagia ikinya gwa ikinya o nginyagia ndagĩka ĩrĩa ĩrĩtuĩka ndagĩka ya mũthia. Atĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Apostle Dora, atĩrĩrĩ, yes, tũgũkinyĩte atĩrĩrĩ, tũgũkinyĩte ha general mugwanja cia mau the 7 generals, mau 7 generals, yes, na rĩu the Mungiki 7 rĩu tũcoka tũingĩre harĩ mũndũ gĩtagwo general wa Rwingi. Nĩgetha tũcoke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ general wa Rwingi arĩ ũmwe gatagatĩ ka mũgwanja. Nĩngũkwĩra nĩkĩ gĩratũma ũgĩthiĩ barabara ĩrĩa ya Isiri ũkĩingĩra Isiri ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo General Rwingi Street. Ũcio nĩwe guka. Ũcio nĩwe mũthurimo witũ rĩu ithuothe acio ũguo tũraria. Acio the 7 Mungiki leaders. The source nĩ general wa Rwingi ũcio. General wa Rwingi ũcio nĩo marĩ Bama, mena Kimathi, mena Mathenge,
matwaretwo nĩ athũngũ mathi makahũrane na athũngũ aita Ngeretha makahũrana na Italiani rĩu hau niho mamenyeire mũthũngũ nĩ akuaga tondũ meciragia mũthũngũ ndakuaga marĩ gũkũ to mationete mũthũngũ akuĩte rĩu kũrĩa magũthire kamwe Italiani kamwe gakĩrũga igũrũ gakĩgwa thĩ gĩtamũra kangĩ makĩrũga igũrũ gĩcoka kĩgarũra mũcinga kĩgũtha Mũngeretha akĩona nake nĩ wakuaga akiuga na ithuĩ nĩtũgũcemania kĩanda githĩ nĩ ũkuaga nĩguo mokire nĩguo mambĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo mau rĩu warfare yambĩrĩirio nĩ athuri acio muma wa mbere wanyuĩrĩirwo harĩa kũrĩ muma wa mbere wanyuĩrĩirwo ũrĩ Nguruoni na muma ũcio ũngĩ wanyuĩrĩirwo haha Banana kwa mũtumia wetagwo nĩrariganĩra tondũ nĩkuo gũka rĩu aire mbũri thenge agĩthiĩ akĩmĩthĩnja akĩheana muma nayo kuma rĩu na hau nĩho kwa spreadire bara akĩmathi magĩthiĩ mwena wa Badea na arĩa angĩ magĩthiĩ mwena wa Murang'a na arĩa angĩ magĩspread towards Meru na Nyeri gũgĩkorwo kwĩna bara icio hau nĩho hagĩire formation ya kĩndũ gĩgwĩtwo mau rĩu warora Kĩmathenge warora Kĩmathi Warũingĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwariama Totia acio othe marĩ nyũmba ĩmwe na oka mwena wa Mũngĩkĩ warora acio Ngũrie Maina Ndũra Waithaka mũndũ ũgwĩtwo Kamunya Njoroge acio othe nao nĩ nyũmba ĩmwe marĩ mũgwanja na mwena nĩ mũgwanja rĩu ngwendaga gũkũrehe ga-story-inĩ kau nĩgetha ũhote ku understand kĩũndũ kĩrĩa kiumagĩrĩra mũciĩ kana kwa mũndũ nĩ kĩrĩ kĩhumo na kĩhumo kĩu nĩkĩo athuri a mau akaririkania akamwaũra ma connectire makiuga atĩrĩrĩ nĩ kwarathĩtwo nĩ gũkagĩa mũndũ ta ũyũ na kwa mwena wa Laikipia naguo nĩ kwarathĩtwo nĩ gũkagĩa mũndũ ta ũyũ kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩtagwo Mũngĩkĩ wanyita gĩ spirit kĩu tondũ ithuothe tarĩu niĩ ndĩ Warũingĩ rĩ nĩ reincarnation ya guka wanyita tondũ andũ nĩ mahũranire na niĩ mũno ngiugĩrĩrio bara ndakwĩra thiĩte njĩra maita 52 hũrĩtwo rithathi 12 mwĩrĩ wakwa ona mũthĩ ũyũ ire hũrĩtwo gũcika gũtema cikaumĩra gũkũ nĩ 12 gũtuĩrwo kũnyongwo ndwĩrĩirwo maita maigana maita merĩ ngaga gũkua kuhũrwo na maigana gwĩkĩrwo taĩrũ harĩa OTC nĩ njĩkĩrĩtwo taĩri hau OTC njiĩte gathimũ ka mũndũ gĩkĩrĩa kabeti ka mũtumia no ndia mũtumia ũcio ndaiyire no wakire ke mũtikamũrage ndikwenda gũkorio thakame yake ndĩrenda gũkwĩna sequences cia harĩ kaũndũ gatũmaga mũndũ athiĩ na mbere kana gakũcaga kĩũndũ gĩkĩke ti andũ maikaraga thĩ makabanga he kĩũndũ gĩkoragwo mũrita-inĩ waku gĩtũmaga maũndũ mekĩke tondũ maũndũ marĩa mothe twekire tũrĩ Mũngĩkĩ in the first place ti organization ya atĩ ũkauga nĩ ta KANU Kenya African National Union yacia Mũngĩkĩ nĩ kĩrĩtwa tu twarĩ handũ nĩ Amaina marĩ handũ mathiĩte na gũkũ Nyandarũa marĩ Maina mũndũ wetagwo Wambũgũ mũndũ wetagwo Kĩmani marĩ gakurubu Wambũgũ nĩwe wokire na rĩtwa Mũngĩkĩ akiuga nĩ tũtige gũcoka gũthiĩ twĩ Mũngĩkĩ Mũngĩkĩ nĩ mũingĩ tũtige gũcoka gũthiĩ twĩ Mũngĩkĩ kĩrĩtwa kĩu gĩgĩsound funny andũ othe makĩigua gĩ funny rĩu kumania na hau makiuga atĩrĩrĩ tũthiĩ Mũngĩkĩ rĩu rũciũ rĩngĩ makiuga tũthiĩ Mũngĩkĩ na rĩtwa Mũngĩkĩ rĩgĩka atĩa rĩkĩnyita na rĩgĩtuĩka Mũngĩkĩ rĩu tũkĩanjia kũ move around tũkĩraga tũthiĩ Mũngĩkĩ atĩrĩrĩ the 7 Mũngĩkĩ leaders beside Maina na Ndũrarĩ where is everyone else Waithaka njiguaga akoragwo maĩ mahiũ nĩ twacokire tũkĩ split niĩ ngiuma Mũngĩkĩ tondũ Mũngĩkĩ twahũranagĩra tũgĩe na mũthamaki Mũgĩkũyũ rĩrĩa Kĩbaki athanire mũthamaki in what sense mũtongoria wa bũrũri atuĩke akoe tondũ nĩ twatuĩkire radicalized twaingĩra bara-inĩ ya Moro rĩ na ĩngĩ yarĩ Laikipia rĩ nĩ twatuĩkire radicalized na ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa Moi must go na Gĩkũyũ nĩkĩo kĩaugaga Moi amwenje agatabakia Nyanja rĩu nĩo twambakaga up Moi must go na rĩu kuga Moi must go Moi tondũ nĩ akĩngũire rĩ gũgĩtuĩka rĩu no tũkĩbomire thirikari tondũ Kĩbaki nĩoya gĩtĩ rĩu gũgĩoya thirikari rĩ tũkĩhiana ta twaga meaning tondũ tũrakiuga nĩ tũrapirwo
tukiaje kuga Moi must go na Moi ni ya go ungicoka riu gutigwo mungikini ugikatia must go nita umuthi uyu andu mauge atiriri president yo ikuno athie ni athie agenda ya guthie tariu ndauga tarauga ki one term two term twarikie na one term ri after voting tariki 27 ri 2027 ni mweri wa kanana ri muthenya ucio niguo one term igathira na niguo two term igathira riu andu aria mekwambarario ni two term na one term magathirira hau na niho agenda yawe gathira tondu guti undu ungi moe makurio moya ite na one term mundu gatuke MCA na one term kana tuke governor na one term kana two term muthenya ucio after voting agenda yake ni athira na njata yake no kugekagwa tondu njata yake iracangararĩtio niki ni one term kana two term tondu ndari agenda na kaundu kau niko affectete siasa cia Gikuyu muno tondu siasa cia Gikuyu tutire twaikia kura tutire twacagura muthamaki tucaguraga emotions tucaguraga marakara tombaga tugaikirio marakara tukarakara tukaje kuga must go ti must go irakuria bebe ti must go iratwara ciana thukuru ti must go igaka barabara ehera tutigagwo tu zero nikio tukorwo nithu tukorwo turi mbere ninge kwanja siasa after mieri 6 ya guthura mundu tukaja kuga must go ngetha sequence ithie na mbere aziri juguna haria muma kuria morori mwa spread ria te kiugo nigetha nginya gwitu Nyiri kugie mungiki kwa Juguna ri muru riu gwathire atiriri ni atia gwathire ha transition athuria ya gugweteire gwetwo kesho yani Chuma Njoroge Kimamo nangi mari karirikania u acio nio matuoire makiuga ni kwarathitwo na magiturutira igongona ria ng'ombe ya thĩnjirwo na mbũri ya thĩnjirwo ithuĩ twecirage no mbũri tũrarĩa twecirage nĩ gĩkeno gĩkuo twacoka ũkamenya baadaye harĩ igongona twarutĩrwo rĩa gũtuoha na tũgĩtuĩka rĩu tũkĩanjia kũrerwo ta njamba cia rũrĩrĩ ta thigari cia kũrangĩra rũrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ mũtongoria wao nake Maina nakũrĩa nake rĩ Maina matiathire Maina ndaingĩrire mbara-inĩ niĩ nĩ ndarĩ mbara-inĩ rĩu kuma hau rĩ twanjia korerwo tukianjia guthiururukio ni athuri aya tondu mari mau wanyita magitutwara Njoro handu hetagwo Defo magitu connect na andu a Defo magituruta hau magitutwara Gacura magitu connect na athuri angi riu tukianjia gutambio kuri athuri aria angi tukionanagio kuri athuri acio ni kuraumirire ruciaro ta rwitu tondu nao mau yambiririe mari imwana kuraumirire ruciaro ta rwitu tugithi tumenyithatio na kuri athuri acio tukiuma hau tukirehwo Kiambu tukiuma Kiambu tugitwarwo Murang'a kuria Rokoteni tugigwo twakorire mutumio kuria kithari kia Rokoteni kiarugeirwo tugithi kwa mundu wetagwo muthuri wetagwo Kamau tugithi kwa muthuri wetagwo Mathenge tukiuma hau tukiringio Nyeri tugithi tukimenyithia na mau acio metaga Kanu metaga Kenya Ex-War Councillors Kanu Elders Kenya Ex-War Councillors Kanu Elders acio nio mari andu aria mau matigari ma mau niho twathire tugicemania mutongoria wa umwe etagwo General Hitra Eroto Okire ari muturukana no ri wa mau tugicemania na mundu gitwo Kamau wa Macharia ari Kiharu tukiuma hau niho twacemania na Abai Muge tugithie nginya Meru tugitwarwo Meru tugicemania na mundu etagwo Mutua Kairanya tukiuma hau niho twatwarirwo Kerugoya tugicemania na General Field Marshal Muthoni wa Kagodho ukugwo the ni twatwarirwo riu hau niho twa spreaderwo na group spirit ya tweka spread on that occasion ri mundu gwitwo Moi ri magerire mundu etagwo General Chui ri General Chui aigwa movement iri rathi na mbere ni ndio gucokaniria andu mau amatware kuri Moi na gugituka tuguthie aciari icio makiwa na ithu tuguthie na ciana citu riu ithu ni twadaptirwo twi ciana ciake cia mau niho twatwarirwo ni General Chui tugitwarwo kuria Naikuru State House twatwarwo Naikuru State House ri niho mundu gwitwo Moi athuria mau through General Chui
makiuga nĩ mekwenda maheo license, maheo nominated member of parliament wa Mau na niho General Shui atwikire nominated member of parliament na bocoke makiha marua ma gutuma anake maheo kĩrĩa anake na iretu mbeo nini maheo kĩrĩa kĩa Ũgĩkũyũ. Hau niho twahereirwo marua ma mbere ma cooperate. Iyo ithuĩ twaheo marua macio ma cooperate rĩ, aciari aitũ nĩo maheirwo marua marere ciana ciao macibundithie. Rĩu tũkĩnengerwo tũmarũa tũu tũkĩrwo rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwaneo mandate iyo. Rĩu hau niho mũngĩkĩ wahereirwo green light nĩ thirikari ĩtekũmenya nĩkĩ maheana. Nĩwanyita? Rĩu tũgĩthiũrũka niho twathiũrũrũkie Kenya, tũgĩũka Nairobi, tũkĩrehwo Nairobi harĩa Gĩthũrai. He mũthuri wetagwo General Huahua, kũu nĩkuo twathire kwa mbere. General Huahua agĩtũtwara, ũcio nĩ ahurũkire, agĩtũtwara kwa General Kogeria. General Kogeria arakuire just the other day, athikagwo mũthenya ũngĩ. Nake rĩu acio General Kogeria arĩ na matatũ ciake. Rĩu acio rĩu nĩo matũhostire, nacio rĩu nĩo matũspread, magĩtũnyitire na mũndũ ũgwĩtwo Ngonya wa Gakonya. Ngonya wa Gakonya nake rĩ, we ndarĩ mũngĩkĩ, arĩ kĩndũ gĩetagwo the tent of the living God, hema ya Ngai mũtũra muoyo, no rĩu makamĩta na Gĩthũngũ the tent of the living God, not tent. Arauga hema nĩ harĩ hema ya Ngai mũtũra muoyo, no makĩmĩta tent of the living God. Rĩu nĩho twamakorire harĩa Kariako, hau nĩho mahunjagĩria na gakero, tũkĩmajoin, tũkĩanjia kũhunjia na gakero. Rĩu tũgĩikara nao rĩ, tũkĩrwo tũrute nguo twohe macuka, tũkĩrwo twanjia kũnyua mbakĩ, tũkĩrwo tũtonye ndũgĩra, tũkĩrwo rĩu tũrĩthia na nginyĩra, tondũ ũcio nĩguo Ũgĩkũyũ na mũthĩgi na kĩmũkebe gĩkĩrwo haha kũgũrũ-inĩ, kĩgamba rũrathiĩ kĩgamba tũgĩikara thikũ cigana ũna twĩ na Maina tũkĩũrania atĩrĩrĩ, na twarĩ athomi twakĩrĩ athomi twakĩũrania atĩrĩrĩ haha rĩ no harathiĩ wega kweri. Ũguo roro ya Ngonya wa Gakonya yarĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũngĩkĩ? Roro ya Ngonya ũrĩa watũconnect rĩ nĩ General Kogeria atũconnect na Ngonya, tondũ Ngonya ahunjagia kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩ objective igĩrĩ ihanaine, no timwe. Ithuĩ tũtirĩ na Ũgĩkũyũ ũcio. Ũyũ arenda tũthiĩ Ũgĩkũyũ, tũruithie atumia, tũnyue mbakĩ, twĩke maũndũ marĩa mangĩ. No gatagatĩ ithuĩ rĩ twĩna ka mentality ga kũliberate, ga gũteithia kũrehe change. No nyita he kĩũndũ ũraigua kĩratharũka thĩinĩ waku kĩa change. Tũrĩonaga Malcolm X ũrĩa waigua ũndũ metagwo Marcus Garvey group te ũrĩa maugaga I have a dream. Ukaigua nĩ ũraigua he kĩndũ kĩ dream wĩna kĩo, no gĩtira harĩa watwarwo nĩ harĩa rĩ, he mũthuri ũyũ wakora atĩrĩrĩ, we arenda ũnyue mbakĩ, arenda ũkaruithia atumia, we arenda ũkohe macuka ũrute nguo, tũkĩrana hatiho tũkĩhĩtania, tũgĩtigana na Ngonya wa Gakonya, tũgĩthiĩ tũkĩhingũra kĩrĩra gitũ harĩa ka Mũkũnji. Hau niho tũgĩa thaithia Ngai thai, tũkĩanjia kũrehe imwana. Rĩu in the process ya kũrehe imwana rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Cuma Njoroge na Kĩmamo magĩtũbuata kuma Naikuru, magĩũka rĩu magĩtũririkania he muma twanyuĩte, magĩtwĩra rĩu mũcaria na kĩa gũthĩa Nairobi mwatũmĩnje kũmahe muma nigetha tũmanyitithanie makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ. Tũtiĩkaga ũguo twĩkĩmahĩtia, no twendaga tũcokanĩrie mwanake wa Mũgĩkũyũ nĩ kũringana na athuri arĩa matũheire kĩrĩra, nigetha mwanake wa Mũgĩkũyũ agirio kũnyua njohi, agirio kũnyua ndawa cia kũrebia, agirio gathigara na agirio cangiri na bangi, nigetha tũgĩe na control system. No muma is a control system. Rĩu tũkanyua mwĩhĩtwa andũ othe, tũkĩanjia kũingĩria andũ, tũkĩmarehaga, tũkĩmba tũkĩheo niĩ na Maina, tũkĩmba tũkĩheo muma itũ. Rĩu tũkĩona inyuĩ anjai kũmahe muma, tũkĩanjia kũhe andũ muma na tũkĩnyita quite a good chunk of my people. Dandora, tũgĩthiĩ Kayore, tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mwĩki guothe. Muma ũyũ rĩ mũrera anake atĩa exactly hĩndĩ ya kũnyua muma, tondũ nĩ harĩ mwĩhĩtwa rĩ mũrehita mwĩhĩtwa wanyu ũrorereirio kĩ? Ũroreirio rĩrĩ gũcokia rũĩ mũkaro, atĩ ndehĩta ndauga ndikakoma na mũndũ mũko tarĩ mũtumia yakwa, ndehĩta ndauga ndikanyua bangi, ndehĩta ndauga ndikanyua njohi, ndehĩta ndauga. Yani it was about a systematic system ya gũcokia mũndũ atiga ũgĩe na wĩtigĩri atĩ wanyua njohi rĩ ũkoga ndorĩo nĩ muma ũyũ. Wanyita ndakoma na mũtumia ũtarĩ wakwa, ndorĩo nĩ muma ũrĩa. Wanyita nĩ kĩguoya. It's a psychological thing. It's a control system, a psychological thing. Na andũ makĩheo na tũkĩmahe. Rĩu twaheire anake rĩ magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Twathikana atĩrĩrĩ
ona muri o hau mwihitwo uyu ri uraiguika tora bind andu kuri morals o iria ciagĩrĩire. It was about morals. No kaundu tungĩka no umuthi uyu ri ona tuthiaga kanitha ria tugaga ati ni ndehe Bwana Yesu nimekuja nimetubu. It is all the same. Atire tofauti. But these were traditional morals. Ati mwanake wa Mugikuyu ndanyuaga njohi. Nwanyita mwanake wa Mugikuyu ni mwehitaga ati mutikuhikia atumia matari Agikuyu. Kiu kiari kirira ti mwihitwa kiu kiari kirira ni mataro ungehikia mutumia wa Mujaruo kana wa Sudani kana wa Mukiri ni hari migiro no to ria taru nie ndi mumboire ndingehikia mwithaga nwanyita aboi matiguranaga nethaga aithaga maguranaga maria ikana maybe party imwe ya Anjiru na ungigura mwithaga we mumboire ni hari consequences iria cikuhianikaga no ni kirira ti mwihitwa nwanyita kwikirira na kwimihitwa tondu riu ni kuri indo cietagwo thahu migiro na ki na migambo riu mwihitwa ri ukaga thiini wa migambo maundu macio mukwaria macio ukwaria ukurecite tondu ni thenge mundu ahuraga na kuhura thenge ni kuria nyama ya thenge igathinjwo ti thakame ya andu na ti uria andu maugaga ni mburi ithinjagwo haha ka mugongo hari kanyama keho kathia tari karurenda uguo kau niko mundu arumithagio maita mugwanja o wehita ukaruma o wehita ukaruma niko kuu niko gwitagwo kuringa thenge nwanyita na maundu macio nimekikagira riri ringi kwina ni uhiranite ihu na ni wakana mburi niyo yathinjagwo ti kindu kinene giekagwo ni mburi yathinjagwo nigetha either utagarare kana warie miario kiruyaga nyama iyo ukauga atiri wagikorwo ni hiranite ihu riu na ni ndahenania ingirondia na wagikorwo niguo ni ma ndungeni na mathaa meri utakwite una kiundu kiu is a doctrinal teaching cia tradition riu niho twaheaneire muma wa kuguide mundu wothe mbeu nyinyi ndageke ndugakome yes ni witikiritio gukona atumia na igana rimwe no ni atumia aku ndigakome na mutumia umuthi uyu njoke rucio gutige ndikwe mutumia ungi riu icio ni twekerire mikana bado na tukiuga wakoro ungikoma na muiritu uruge othi hari uri ungi iboko twa divae nwanyita cia jamio na ni ciahurana wenoi wenoi tagwito ciahuranagirwo haria mugumo-ini kwari kuru icio ndonire na wacokera ihetia riu wacokera ihetia icio gukiri mwana ke njui utangihota guthie ni iboko icio ucio ni akorirwo anyuite bangi na ni anyuite muma na akanyuaniria na njohi akaruma nyina gugituika riekirwo iboko 45 tukirwo ni mukuona no mutikinya haria bari thutiona haria kianda riri na niigutarwo ithire ciothe na ni uraringwo ni mundu urite na ni kiboko kiega kihakitwo nginya maguta gacoka kaigirwo gatambaya kena cumbi nigetha gacumbi gakaingira riu mundu ucio ndacokagira mahia macio ringi na wacokera ringi wahuragwo iboko 75 maita matatu ma irio rahuritwo riu iyo nio baine gukurembo iyo kwambia la kuruta kwambia la minus tatigala 74 itigaire 70 milioni galanda gafu na wathanda cigakanjwo ciothe iya wakaya hanini cigakanjwo ikehera mwambie wega ukome thi urume thano na riu kadirwo na ukahurwo iboko wega ukiririirie o toguo urakiririirie ukiigua uria uraiguaga wega uraukurire riu ri iyo ni ari disciplinary measures again ucio ni twari na igoti taru haria ndandora handu hetagwo dunia ri ni twari na igoti ritu riu andu ni getha utuirwo matua ma kuhurwo iboko ri watuagirwo ni jaji witu ukuma hau atu matumire gutwarwo ri ni ugutondo kuhurwo muthenya ucio ni ugutwirwo rucio ugatwarwo njera riu ni twari na njera twari na manyumba twakomborete tugakorwo twina njera kuu riu kuu niko uguherwo discipline njega na uikare kugutwirwo tondu ndwithie na kuku no waringwo iboko ni uguthie ugithuagirira kana ugathie ringi utaganitie maguru ni kuria uringitwo tondu na guku thenda ni irarehe thina riu tugukuiga kuu
uikare ku ukibundithagio kirira ringi na ni ugutwiro ni ukuheo irio ukirera ukibundithagio kirira riu ukiuma ku ri ukorwo hiena kiumiri atiriri waro ingi uhoro wigie unyui wa baki eventually ulicoka ri ukiovertake kwaga kunyua dawa cia kulevya thini wa gacagaca immediately wanyua muma ri no ingira thini wa system ya control you are monitored riu mwanyitagwo mukaingira thini wa timu ya andu 10 timu yo twamitaga platoon wanyita biraro cina platoons ona nyamu ni nyumba 10 ri thirikari ya kobirie kuma kuri ithwe nyumba 10 ni platoon riu tugithondeka riu we twakuhe muma ukujoini na karwimbo no yo na uguo tuge mugathondeka group yanyu ya 10 people mukaheo mundu mwe senior mundu turite kuo nigetha ucio ni ukuikara kimuheaga kirira riu arikia kumuhe kirira ri mwanyita kirira kiu ni kirira giguthii kindu ta wiki igiri tugacoka ni twahotete gukorwo tugacaria mbeca andu magacanga kiama itura riu ria kwanyu ni gukuhotha mbeca andu yothe maingira thiini wa mungikiri na ni maheo kirira ri makaheo ciringi 10,000 kana 20,000 depending na availability ya mbeca nigetha uthi wambiririe kawira kari uri rutaga wanyita na kari riu kau mbeca icio wanengerwo ni ngombo itari ya gucokia mbeca icio uri kumani na muthenya ucio uri rutaga ciringi 100 nicio igana rimwe cikoyo ni head ya platoon na ke head wa platoon agacoka riu kambata platoon 10 cikanyitithanio cigathondeka company kuma company platoon icio ciambatangata cigathondeka brigade kuma brigade cigathi ciambatĩte ũguo riu ni ndakĩrĩ general ndetagwo general ni watwikire general ni ndatwikire kundisi ciothe pyramid kari koradura wa rigio hari kagana gaka kamwe karonganio muthenya ri kaguraga hari iguru wanyita riu gya kunegererio uyu wa 10 aretwarire uyu wa 100 uyu 100 batie hau iguru uyu 100 riu cikenginyira ri cikenginyira ni hari coordinator, divisional coordinator, locational coordinator, divisional coordinator, district coordinator, provincial coordinator. Riu makambata uguo riu na makomanda by the time mbeca iria cirathie ciohororere thiini wa kiondo kimwe ri ciragomana ciita mbeca cigana kwi muthenya rimwe ona good day ni ciagomanaga cire milioni 2 nginya milioni 3 tutaweza tuigitwalia tubesa tonini kaeri system ira na ciringi milioni 2 ni guterrorize andu ni bena bia nyingi icio akiri mbeca nyingi muno na no aigua no cio iracoka igacokio kuria no cio muri coka mwa magaire ngirici kuria makuingira riu ni ale mundu wothe kurikurutwo agokanengera tu 10 pyramid nene muno riu nake akaigirio system ine ya kurutaga igana halafu tugicoka tukinyita riu kuma riu hau ri ni undu wa hope ire yokire mwana ni atika kunywa njohi aciari ni manjirie guturehera ciana ciao tori mwana ni gutika kunywa njohi ni atiga kunywa bangi na ni agia gitio na kuingika ni uracokeirie mami wanyu oru kana baba wanyu oru ahura go iboko 15 mami wanyu agioka guthitange na icira kugwire iboko 15 kugu mami wanyu ni agia kuhurithirie no na okiri onyuete njohi ni rokiri okenungaga riu ni matwiraga nikio twahota guthondeka system iyo ri riu maingiha muno ri tukiurania riu andu ani maingiha na gutiri undu mareka ingi niho riu twanyitire system ya matatu tugithi tukiaria na itonga cia andu mauga ni gutunya twatunyanire matatu tutiatunyanire twathire tukiaria na itonga cia matatu ruti ya 1960 yari ya Kayore na ruti ya Dadora na ruti ya Kariobangi acio nio ambire atwaririe nao tugikara thi nao tukimera ati no twende tumumanejagire matatu maundu ma masako mothe wonaga ni originator tukimera no twende tumumanejagire matatu cia 1960 na ithuĩ tuka ugatwira ngari yaku ri irathukuma mbeca cigana ithukuma mbeca cigana 7,000 riu tutigire ngari wethie mucie nwanyita wathi mucie ni tukurehe o hwaine twire account ira turikiraga 7,000 nigetha nani hote kwandika member uyu wa mungi kindereba ri ndimwandike ngari-ini iyo ari ndereba no ungiakorwo ari ikanga no ungiakorwo ri ikanga ria kuingiria ngari haria kianda riu akorwo wina andu atatu wethera wira thiini wa ngari iyo na ni mwa systemize ngari ciothe na ni wacihe discipline ate ngari ciaku we nduri thinikaga niki gigukorwo gigiguthumbura ati ni maybe ngari yaku ni ikire kaundu mbeca itinakinyanira wako turakwirire ni 7,000 etagirira 7,000 icio ciguru ciothe ndugacicikinyire nicio ciguthi kiama-ini
atiriri na nä gwatuĩkaga atiriri Njuguna o hĩndĩ ĩyo ngari iria cia manenjagwo nĩ Mũngĩkĩ ona traffic matiheagwo kĩndũ. Is it true? Ngari yothe ya manenjagwo rutini ya Mũngĩkĩ twamekaga sure mbere cina maratathi mothe system ciao ciothe nĩ njega. Number 2 nĩ twahotete gũkorwo thigari ciothe nĩ tũcihũnĩtie. Ngari yaku ndĩkatuĩka disturbed. Ngari yothe ya manenjagwo nĩ mũndũ wa Mũngĩkĩ ndiahutagio nĩ mũthigari. Ona ingĩakorirwo ina hiana atĩa nacio ngari icio itiekaga mahĩtia tondũ mwanake ũyũ nĩ arũngĩrĩirio kĩrĩra nero indo ciene rĩ itire ndokeirwo no na indo ciene nĩ iramatagwo tondũ nicio cirakũhe gĩa kũrĩa rĩ ũmenyerere kĩndũ gĩkĩ gĩrakũhe gĩa kũrĩa ũkĩmenyerere na ũkĩgitĩre na ũkĩdefend. Rĩu kuma hau hapo tiga hanini twoya matatũ ciothe rĩ kũrĩ of course kũrĩ juaji ene ngari maugire ni ndikite kadira horo andu acio ya nĩ mĩkora rĩu nawe ngari yaku ĩkabano kũndĩ gũkua yathi kawangige gakorwo kuo ndigũkua wathi rongai gathi gakorwo kuo ndigũkua ukahingĩrwo nginya ũgacoka kũrĩa waingĩrĩire mbere ukaruta ũkamĩgĩra kĩa hinya na tũgũkũrĩha mbeca kĩa hinya. Ngari yaku nĩ tũramenye thũkũmaga 7,000 tũgũgwĩkĩrĩra akaunti-inĩ gĩaku kĩa hinya no ndũkũmĩoperate. Nigetha rĩrĩ twagũtunya ngari yaku nĩkĩ nigetha dereva oye na ikangari oye bia Mũngĩkĩ niguo. Number 2 ngari ĩno nĩ ĩrĩthũka tũgĩthondeka garage kũrĩa Dandora na Kayore na Kariobangi. Ngari yaku yathũka ona tũtigũkwĩra nĩ ithuĩ tũkũmĩtwara garage ĩthiĩ turwo yagĩre we nĩ kũmenya ũrĩmenyaga ngari yaku nĩ ĩrathũkĩte. Nĩwanyita? Number 3 ngari yaku ĩgĩka accident ĩthire piũ ĩhũrwo mbeca ici tũraiga haha kiti-inĩ rĩ nĩ twakũgũragĩra ngari ĩngĩ ĩno ĩgatemangwo ĩgatuĩka spares ũrĩhage mbeca icio ciuma igũrũ kahora kahora. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire rĩu andũ matwende na andũ othe magĩũka makĩingĩra thĩinĩ wa Mũngĩkĩ. Mũndũ wothe warĩ na ngari hingo ĩyo arĩ memba wa Mũngĩkĩ. Abaruka mĩhuko. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto no arathiĩ na mbere na kũrumia President Uhuru Kenyatta ifoi cia gĩũteti. Mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho kũruta mũkana kũrĩ borithi arĩa marekuruhania na ũteti. Thabarĩ-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mwerekera wa igoti gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa shisha. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũkũmaigua wega Inooro hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Agricultural Society of Kenya Central Kenya National Show nĩ maramũnyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ tarĩki 9 nginyagia tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa Kabirũ-inĩ Showground Nyĩrĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia ahũri a biacara ene iganda ona arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ona ũrĩa ũngĩongerera magetha maku wĩ ta mũrĩmi. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public sector na private sector, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 250 harĩ ciana. Nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na igũrũ andũ agima nĩ ciringi 250 nacio ciana nĩ ciringi 200. Ahũri biacara nĩ makaheo mweke wa gũkonania indo ciao na nĩ marorio meke bookings ciao tene kũgerera 0701 749 953. Mũcemanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagĩcenjia mũtũmega irio tatũteithie nĩkĩ tũrĩa nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora
ithueta Nice Choice Mkombozi Fins. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe, ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo nĩ maraheo ngombo cia HELP, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Asiritu na ndagĩka imwe tigaire mbere ya thaa imwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ĩno ĩmwe tũgũtware kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Royal Mabati Factory, kũrĩa tũrakwĩra atĩ indo iria cirathiĩ na mbere na kwendio kũhĩtũkĩra Royal Mabati Factory rĩu irendio kũhĩtũkĩra mega sale. Ũguo nĩ kuga atĩ kana nĩ mabati kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcumari ĩrĩa ĩhũraga mabati ona kana rama gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ rĩu cirendio thĩinĩ wa mega sale ya mweri ũyũ tũrĩ. Kuri na kĩndũ gĩgwĩtwo warranty ya nginyagia mĩaka 50 ya Decatile, na to ũguo wika ũkĩreherwo indo ciaku nginya gwaku mũciĩ thĩinĩ wa mathaa 72 no ũrĩhe hau kana ũrĩhe kahora ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ĩyo ĩtagwo lipa pole pole na Royal Mabati. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgakũnyita ũgeni kũrĩa kwa Royal Mabati thĩinĩ wa kĩganda kĩao kĩrĩa gĩkoragwo harĩa hetagwo Sabaki kũng'ethania na Signature Mall barabara-inĩ ya Mombasa Road, ona kana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ruiru Business Center gorofa ya igũrũ. Ũrathimwo kwa Royal Mabati Factory kũhĩtũkĩra 0722638383 0722638383. Royal Mabati Factory. Atĩrĩrĩ bwana, rĩu ũhoro ũcio nĩ tũkũũrarĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Ndũra wa Rũingĩ. No tũrarĩirie gĩathĩ kĩu. Atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndũra wa Rũingĩ, gĩathĩ gĩkĩ nĩ tũgũkĩrarĩrĩria nginya Jumaine ya kiumia kĩngĩ. Kawamakio nĩ iboko icio nĩ ciaba cia ndica mũno. Na tondũ thaa ĩmwe nĩ ĩhandĩte rĩu rĩ, tũkũigua mohoro na tũkũrarĩrĩrie gĩathĩ kĩa Jumaine ĩno ĩroka. Ndirĩ na wasiwasi nĩ ngoka. One ũguo. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ, aratũhe ndeto cia kũrĩa mũngĩkĩ wambĩrĩirie ũrĩa wambĩte gũkenia andũ, nĩ arĩtũhe kũrĩa ũrĩcoka ũrakarĩrie mũingĩ na njĩra nene. Macio nĩ kiumia kĩngĩ. Mbere ĩno tuge ũhoro ĩtũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Mũthikĩrĩria, asante sana. Ngai atũkinyanĩria tũcemanie rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Wa mutimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Rĩu ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Inoro hwainĩ. President Ruto no arathiĩ na mbere kũhũra President wa kana Uhuru wa Kenyatta iboi cia kĩũteti. Mũnene wa borithi Kanja wa Kĩroco kũruta mũkana kũrĩ borithi arĩa marekuruhania na ũteti, na tabarĩri nĩ agũtaũkwo ũmũthĩ tũramũrĩka mwerekera wa igoti wa gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa shisha. Hatuna
unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa. Wewe tumia akili my friend, wacha ufala. Usipinge SHA bila alternative. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya. Upon your graduation, you are expected to remain politically neutral at all times. Your loyalty must never rest with individuals, political parties, ethnic groups or personal interests. Thini wa research ira ireketie gwikwo na University ya Nairobi. Thini wa shisha inyanya, o ciothe inyanya ciare irogetwo na opium na dawa ingĩ cia gĩthemba gĩthemba. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithĩranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ kũrĩa President William Ruto athiĩte na mbere kuha Kenya makamũcagũra mwaka ũkĩte gũtungata itĩna rĩake rĩ ũmũthĩ akĩerekeria kambĩini ciake kũrĩa mwena wa Ukabini na Narok na akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. President nĩ akomithĩtie mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga ũthiĩte na mbere gũtũgũgia mũingĩ na ndeto itarĩ na mũthingi. Hamwe na ũguo nĩ orotete President wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga no ũrathugunda ũrĩa mũng'ethanĩro ũkũnyamaria thirikari yake. Joel Kimani wa Njogu na agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Enda Subabogi Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngeithi iria ciamũkĩrirwo nĩ aikari a Narok rĩrĩa President William Ruto akinyire gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa icera rĩa kĩwĩra oro ũndũ ũmwe na rĩa kĩũteti. Hau President anĩrĩra waki wa barabara ya kilomita 59 ya kuma Engetia Olkuruto gũthiĩ mwena wa Olposimoru ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 3. Na kuo mwena wa Narok ya rũgongo President arugũria barabara ya kilomita 20 ya kuma Ololunga gũthiĩ Ewaso Ngiro hamwe na thoko njerũ ya Ololunga. Munataka hii barabara yenu ya Engetia kuja hapa Olokurto kupanda hapa kwenda Olposimoru iende iungane mpaka ifike kule Nakuru. Nilienda nikawatafutia pesa shilingi bilioni 3, barabara kilomita 59. President akiuria aikari ya gĩcigo kĩu gũthiĩ na mbere na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na mĩtitũ. Hakuna mtu atakanyaga mau tena. Ile kitu tutaendelea kufanya ni kuweka fence. Mambo ya Kedong nimetoa ekari 10,000 na muendelee na mali yenu. Maneno ya Amboseli kuna watu wengine wameenda kotini, wacheni mchezo. Thutha ũcio President athiĩ na mbere na gũtũngia haro ya mĩario President Mũhuro kuwĩra Uhuru Kenyatta nĩ kĩrĩa augĩte nĩ wakoretwo akĩrũgamĩrĩra mĩcemanio ya mũng'ethanĩro hamwe na kũrũgamĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza. Hata kama wewe umelipwa, hata kama wewe umekodeshwa, wewe huwezi kutumia akili kidogo. Hata unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa. Wewe tumia akili my friend, wacha ufala. Usipinge SHA bila alternative. Oho President agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga ũkoretwo ũkĩhunjia ũteti wa mũgayũkano na ũndũrĩrĩ. Wale watu ambao hawana agenda wanatuuzia sera ya siasa ya mambo ya ubaguzi, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ya fitina. Sisi tunawaambia Kenya hiyo haiko na sisi tena. Atongoria arĩa mekumagarĩtie President Ruto magĩthiĩ na mbere na kũmũhũrĩra ndebe makiuga nĩ makamũnyita mbaru nginyagia yũkie gĩturwa kĩao President tena-inĩ rĩa kerĩ. Gũkũ nake mũmbunge wa Narok ya rũgongo Agnes Pareyo agĩthama kuma kĩama kĩa Jubilee na gũtonya kĩama kĩa UDA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũrĩ oro ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua oigĩte kĩama gĩake kĩna wĩyathi wa kũrũgamia ahũranĩri a iturwa ngũrani icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra mũmbunge wa Kamũkũnji Yusuf Hassan kĩama-inĩ kĩa DCP ateanĩirie mũtugo wa gũtigĩra ciama imwe cirũgamia ateti icigo-inĩ iria cinyitagwo mbaru na njĩra nene. Atarĩirie mũtugo ũcio nĩ ũmũcagia demokrasia ya ciama na kũima mweke mũingĩ gwĩcagũrĩra mũtongoria wa kĩama kĩrĩa marenda. Anthony Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Ndio huyo mheshimiwa anaingia kwa chama ya DCP. Wapi nduru, wapi nduru, wapi nduru, wapi
mucemanio uyu no rio kurehete ateti hamwe na arumirĩria ciama itiganĩte cia mũng'ethanĩro na kuria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aigĩte ũtheri-inĩ muoroto wa kĩama gĩake kũrũgamia ahũranĩri a itengũrani guothe bũrũri-inĩ, akiuga we ndagwĩtĩkĩra icigo kũgayanio kũringana na hinya wa ciama na oho gũthing'ĩrĩria atĩ o kĩama kĩrĩ na kĩhoto gĩa gĩgatiba kũrũgamia mũhũranĩri wa gĩtĩo gĩothe. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya na tutakuwa na candidates kila pahali, na we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Ihinda-inĩ rĩu no orotete kĩama kĩa Jubilee akiuga nĩ kĩremetwo nĩ kũramata amemba ake gũkũ agĩcukĩra amwe a amemba gĩkundi kĩu gũbanga ikundi cia imwana na iria ciamatharĩkĩire hĩndĩ ya mũcemanio wa kaunti-inĩ ya Nakuru, akiuga atĩ ndagwĩtĩkĩra mũng'ethanĩro gũkiritithanio na ngahĩha cia kĩũteti. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Wacheni fujo, hawesaidia nyinyi. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Na gũkũ agĩthiĩ na mbere kwĩhũra gĩthũri kũramata ũteti wa atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, Gachagua augĩte ũrũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ ũrĩkĩtie kũhanda mĩri mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, ũgĩtanya kũhiũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Juzi nilikuwa Narok, pahali Narok East amekimbia hapo leo. Nikaenda Emuru Wadikil, kesho anaenda huko. I've confined William Ruto back home. Naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Mambo ya Ruto na ODM ya Oburu Nairobi kwisha. Uge wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, mũmbunge mwerũ kĩama-inĩ kĩa DCP Yusuf Hassan agĩtongoria rĩu nake gũkomithia ũteti wa ukabira na kuga atĩ matigwĩtĩkĩra mũikari wa kaunti ya Nairobi gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ. Ni kwamba Kenya ni nchi moja, watu moja, ni bora tuwe na undugu, mashikamano, tupendane na tukae pamoja. Nyinyi watu wa Nairobi, unajua ile mashida tumepitia, si ndio? Your Excellency, ile mto kunabomolewa kila wakati, kunaanzaga kubomolewa kwenyu, Kiambio ikibomolewa, City Carton tunajua pia kinatupata, si ndio? Imefika mahali vipindi ya Nairobi tumefika mwisho. Adu na mwisho wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũng'ethanĩra na ũgwati wa ngahĩha cia thutha wa gĩthurano. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Mũthikabu Ndagĩtarĩ Kefa Omae oigĩte muoroto wao mũnene nĩ kũhotomia ateti arĩa makoretwo magĩcogera mũingĩ matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya Kenya nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa kamĩtĩ ĩyo, makiuga ĩkoretwo ĩkĩruta mĩkana mĩhehu ĩrĩa ĩtararũmĩrĩrwo nĩ ateti. Mwandĩki witũ Robert Mũtũra wa Maina nĩ aratarĩria. Itigarĩte thikũ 350 a Kenya marike ithurano-inĩ cia gĩbũrũri, rĩu kamĩtĩ ngũrani iria ciũmbĩtwo kĩgatiba nĩ cianjĩtie gwĩthagathaga gũtigĩrĩra ithurano icio nĩ igakorwo na ũma ũndũ ũmwe na waragania. Kamĩtĩ ya kũrĩmĩra thayũ, ũrũmwe na wĩiguithanio wa mũingĩ NCIC ĩkiuga nĩ yanjĩtie kũrũmanĩrĩra kwa hakuhĩ na atongoria a ũteti arĩa makoretwo makĩhũra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ. Ũyũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Ndagĩtarĩ Kefa Omae. Political leaders, aspirants, opinion shapers, and all those with public influence must exercise restraint. We must reject the politics of exclusion at all costs and embrace politics founded on ideas, issues, and service to the people. Mwena-inĩ wake Erastus Ethekon, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC, augĩte kamĩtĩ ĩno nginyagia rĩu nĩ yandĩkithĩtie Akenya milioni 2.9 marĩ aikia a kura erũ, na kũrĩa gatagatĩ-inĩ gacio gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ mbeũ njĩthĩ. Ethekon haha akĩũria atongoria a ũteti kũigĩrĩrĩka na njĩra ya kũhũthĩra mĩario ya kũiguithania mũingĩ gũtarĩ kũhũrithania Akenya na mĩthingi ya ũnyiti mbaru. The more you create an environment of anarchy, violence, goonism, the more these young people will tend to stay away from all this. Remember, this is a very impressionable group. Easily they get bored with this kind of environment. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa ũkoretwo rũgĩo-inĩ agĩkarangwo nĩ mũingĩ na atongoria igũrũ rĩa ũhũthĩri wa nyanake gũtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Augĩte nginyagia rĩu thirikari ndĩrĩ na wĩira mũiganu wĩgiĩ arĩa marahũthĩra nyanake icio nĩguo mahingũrĩrwo thitango.
thitango. We must also differentiate between intelligence and evidence. When we have security intelligence, we use it to warn people. It's part of the, early warning. But what amounts to ability for a police officer to arrest someone and take to court is when you have evidence, not intelligence. Ngwatanĩro ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari bũrũri-inĩ nayo yugĩte rĩcemba gũthomithia mũingĩ wĩtheme na ateti arĩa makoretwo makĩhunjia nyamũkano kũngĩkinyanĩra atongoria a mũthemba ũcio nĩ megũthiĩ na mbere na kuongithio kĩreru nĩ thirikari. NCIC, kama umekuta kuna mheshimiwa anasema akona umbrella body, no one should be summoned na akose kufika mbele yenu. Akikosa kufika, kindly let us know so that we do something called public arrest. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Maobithaa a borithi bũrũri-inĩ nĩ morĩtio metheme na ciĩko cia ũmaramari wĩkinaĩ na gwĩkuruhania na ũteti ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kirosho no arutĩte mwerekera ũcio, akiuga maabithaa arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia macio nĩ mekũrũgamio wĩra ihinda-inĩ rĩu. Oigĩte kuuma gĩa kiumia gĩũkĩte borithi nĩ mekũgĩa na uniformu ingĩ njerũ cia rangi mwerũ. Ekwaragia rĩ thukuru-inĩ wa makurutu ma mbũtũ ya borithi kũrĩa mwena wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Toria mwandĩki witũ Sami Theuri Mbogo aratumenyithia. Orĩrĩ makurutu 10,000 matanyitwo gũkahumbwo thũmbĩ thukuru-inĩ itiganĩte cia gũthomithia maabithaa a borithi. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩorĩtie maabithaa aya ũndũ ũmwe na arĩa marĩ wĩra-inĩ gwĩthema na ciĩko cia ũmaramari wĩkinaĩ na gwĩkuruhania na ũteti, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kuona nĩ magũtũngana na makinya mahiũ ma kĩwatho. Upon your graduation, you are expected to remain politically neutral at all times. Your loyalty must never rest with individuals, political parties, ethnic groups, or personal interests. Your allegiance is to the Constitution of Kenya and the law. The highly sought job opportunity is now in your hand. You must not lose it through indiscipline, peer pressure, drug abuse, engagement in crime, or any other misconduct. As a service, we shall never condone indiscipline. Akĩaria thukuru-inĩ wa maabithaa a borithi wa Kĩganjo kũrĩa agũthũrimaga meharĩria ma mũthĩ wa gatano, kũrĩa maabithaa 5,000 magakorwo makĩhumbwo thũmbĩ igongona rĩrĩa rĩgekinywo nĩ President William Ruto. Kanja oho nĩaugĩte maabithaa a borithi nĩ magũkorwo magĩcenjerio uniform ĩrĩa ĩkarugũrio mũthĩ ũcio wa gatano. On Friday, God willing, Head of State will also be commissioning the new uniform for the Kenya Police Service, so that we will have a national, countrywide rollout of the same. In the next few coming weeks, we should be seeing the new uniform that was approved some times back. And I think this is also going to be a force multiplier in terms of, morale boosting for our officers, especially the new recruits. Kanja akiuga meharĩria mothe nĩ makinyĩte gacũmbĩrĩ na maabithaa aya nĩ makuongerera namba ya borithi. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrekeire ithurano nene, kuona namba ya borithi nĩ racokete thĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, kuona gũtirarĩ na woyani wa borithi. So note that they are graduating at a time that we need to ensure that our numbers goes up, because we have not been doing very well when it comes to numbers. Over the last 3 years, we are not recruited. So this is the first time we are recruiting in almost 4 years time. We have the 10,000 police officers joining us now. In the next few weeks, they will be joining the National Police Service. And I'm happy at the Inspector General because this is part of the transformation of the National Police Service. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Jeta Theuri wa Bogo. Bushi watu ginotana. Itumũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa maabithaa gĩkĩro kĩa manathi hamwe na maabithaa gũteithĩrĩria atumia makĩheo ciana nĩ metĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo wao. Maabithaa acio arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ũmũthĩ matinda magĩtabania mũrũrũngano kũrĩa merekeirie makaya mao kũrĩ wobici cia mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ya magavana. Marotete magavana nĩ kundũra maitho mateta mao ona thengia ya arwaru gũthiĩ na mbere gũthĩnĩka mathibitarĩ-inĩ nĩ kwaga ũtungata wao. Mwandĩki witũ Moses Jonge Ngige nĩ aratarĩria. Nĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Park mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa manathi magomanire mbere ya mohete thabarĩ ya gũtwara mateta mao kũrĩ nyũmba nene ya kanjũ ya magavana.
Joseph Ngwasi na uria ni muikariri giti wa kiama kia manathi bururi-ini akiuga matinda nyumba-ini ino matekung'athukwo ni mundu. That before we negotiate anything, our collective bargaining agreement must be signed, and that is why we are saying no CBA, no work. Miario ya Ngwasi ikinyitwo mbaru ni mwandiki munene kiama-ini giki Lucy Mburu. All what we are asking, let us have our CBA, let us have our career guidelines, let our UHC nurses be given a letter of their letter of PNC, and all will be well. Otherwise, no CBA, no work. Nurses oe. Makiuga angikorwo gutire mutongoria wa kanju ino urenda kumahe gutu, nao meguthie na mbere na mugomo wao nginya riria mateta mao magathikiririo na gwetherwo kihonia riri nao arwaru mathiete na mbere na gutangika matura-ini. Sisi tumefanya kazi yetu, lakini kwa sababu ya ugumu na kutudharau ndio sababu tumefika hapa tuliko leo. Si kwamba tuliamka siku moja tukaenda katika mgomo. Tulikuwa tumepeana ilani, tumekuwa katika mazungumzo, lakini kwa sababu kuenda katika mgomo ni haki yetu ya kikatiba, ndio sababu tumefika hapa. Ndio tunasema ya kwamba sisi huu mgomo hatutausitisha hadi tupewe collective bargaining agreement. Hatujaitisha vitu mingi. Ino ni session ya Inooro FM na ni njitagwo Moses Ngige. Riu tumurike riboti ria gutumbira ndereti tuhwa-ini wa umuthe thiini wa tabarira ya utauku. Na igoti inene guku bururi-ini rirarugamiria mukana uria warutitwo na igoti ria kuhotomia uhuthiri wa shisha. Mucirithania Bahati Mwamuye araheanire mwerekera ucio thutha wa thirikari kwaga guthondeka watho wa kuramata mukana uria warutitwo na igoti mwaka-ini wa 2017. Oho ningi igoti no rirahotomirie mwerekera uria warutitwo mwaka-ini muthiru mweri-ini wa keri na mweri wa kana wa kuhinga cienderio cia shisha guku bururi-ini. Ni mwerekera utumurite muoni ngurani a Kenya makienda ministry ya ugima wa mwiri kuigiririka na guthugunda watho wigie uhuthiri wa shisha. Joseph Wanjohi wa Wachira ni aratariria. Bakio igagirwo ikara iguru era riu ria carbon monoxide ni rio mundu agucagia rera ukongera carbon monoxide ukongera ndawa ira ndamwira 5,000 4,000 ucoke wongerere flavors ya mekiraga ndawa cia kulevya maita 19 tofauti tegemea ni iri utigire mwetaga vanilla na strawberry na ndo ndawa cikaragwo kuria ni heroin, cocaine, amphetamines na iria ingĩ ciothe cikaragwo cinya mwira shisha ni kindu kiuru gio. Ni uria wari muikariri giti wa ruhonge rwa kurua na njohi ngiruku na ndawa cia kulevya na kada niwe John Mututho miaka na mihituku akiaria ciĩgiĩ ugucia wa shisha hindi iyo riria wakoretwo warugamio ni thirikari. You will find most people like tobacco, which shisha has a lot of substance that is also included in it. Idiri witu riri igoti nene kugerera jaji Justice Bahati Mwamuye ria kweheria mukana wa ugucia wa shisha ricoketie wicurania mweru wa hathara ya uhuthiri wa shisha na makiria muno kuri andu ethi. Thiini wa research ira irikitie gwikwo na University ya Nairobi, thiini wa shisha 8 o ciothe 8 ciari irogetwo na opiamu na dawa ingi cia githemba kunginya ciana bangi thiini wacio. U ni kuona kuringana na rigitani shisha ni ikoragwo hamwe na indo ingi ta nicotine na ndogo ya carbon monoxide iria itahotaga gucungika biũ ni maĩ maria makoragwo mũberethi-inĩ wa kumigucia. Ataramu oho makiuga ugucia wa shisha kwa ihinda inene ni urehaga mogwati ta gutura uhuthagira nicotine kaimana, ugwati wa kuhuhia uria umanaga na ndogo ya carbon monoxide iria irehagwo ni makara maria maigagirirwo iguru ria muturiro wa shisha, na oho ndogo iria yahuhiririo uria utekũmĩnyuaga ona ikigwetwo gukorwo iri na ugwati ta ucio kana ona makiria kuri we. Flavors ciĩkĩragwo thiini wa baki na thiini wa molasses. Gwĩtĩkĩrio kerĩ gũkũ gwa shisha gũgĩtiga bũrũri na kĩũria kana no kũrũngĩrĩrio watho wa ũgima wa mwĩrĩ ũrathingatithia gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Tutirihire kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria indo cia makiri ma mbeca ni ciheire thutha wa mwaki munene kwofaniria nyumba cia aruti wĩra njera-ini ya Kirogo ya kuria Kirinyaga. Komanda wa borithi Kirinyaga Mohammed Njire oigite nyumba 21 nicio ciheire na gutiga maabitha njera matarĩ na wĩikaro, na kwa munyaka gutire mundu ogurarire hindi ya mutino ucio toria Mũrĩithi Johnson yaratumenyithia. Nigutumukire mwaki munene thiini wa nyumba cia gukoma cia maabitha njera ya Kirogo ya
na kũrĩa nyũmba 41 ikorerwo ikĩbĩa. Nĩ wa GK Prison Kĩrũgũya nĩ kũgĩire mwaki wacina nyumba cia thigari. Na komando wa mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Mohammed Chire kũrerĩkana mũcuma nĩguo kũrerwo ũkĩgwatia nyũmba ici mathaa-inĩ ma thaa imwe cia kĩroko. Gũkũ ũkĩrĩkana kuma na obitha ũmwe uma toro maabitha thima mwaki kuma thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na marĩa makoragwo mariganĩtie na njĩra ya Kĩrũgũya nĩ mabotire gũkorwo magĩteithia mwena ũmwe, gũkũ makiuga mwaki ũngĩthire na mbere na gũtherema nyũmba ciothe nĩ igĩkorerwo ikĩbĩa na nĩ ũgwati mũno. Prison nĩ neimba kana nĩ kuhĩrĩirie kũrĩa ngari cia mwaki ikomaga ya ndi ya Kĩrũgũya. Gũkũ komanda wa mbũtũ ya borithi thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Mohammed Hire akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, maobitha amwe matigirwo matarĩ na nginyagia gwa gũikara. Gũkũ MC wa Kĩrũgũya nĩwe Eric Musina akiuga ngari ya thima mwaki ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgũrwo thutha wa gũkorwo nĩ makorirwo makĩbĩtũkia ciringi mirioni 50. Gũkũ akiuga Kĩrũgũya nĩ kũgũmĩirwo nĩ mwaki na njĩra nene. Mirioni 50 cia kũgũra ngari ya thima mwaki, ngari njerũ na ikĩbĩtũka. Nĩ mwaki wa kĩndũ 7 thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrũgũya. Moonlight twabocirwo kũboya ngari barĩa babĩire Jua Car Sheds, twabocirwo kũboya ngari o Karatina, ona barĩa bakuhĩ na Clean Shelf benduka 3 ciabĩire, na recently komĩciĩ yabĩire abakanjata mwena wa Kaitheri ya twĩrĩga gũkorwo na harambĩ tũkĩteithĩrĩria andũ acio. Riboti nĩ Royal FM kuma Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Right, nĩ ngatho cia mwanya Johnson Mũraithi. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũrike ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa tũrakĩmũrĩka ndeto ĩkonainie na ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgũgĩtwo shisha. No wega tũtaũkĩrwo mwerekero ũcio ũrakorirwo ũkĩheanwo nĩ igoti, kana hihi we wĩta mũciari woete atĩa kũigua atĩ rĩu kwĩna wĩyathi wa andũ ethĩ oro ũndũ ũmwe na Kenya ikĩro ciothe gũkorwo magĩtĩkĩrio kũhũthĩra shisha. No twenda kũmenya kana hihi shisha nĩ ĩmwe ya ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na hihi mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri wayo, na ningĩ no twenda gũtaũkĩrwo ona ũtiganu wa shisha na thigara ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, karibu sana, na nima ogwo ndakorwo ndagĩkwĩra nĩ atĩ ũmũthĩ tũrakĩrora ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo shisha, na ngwĩciria nĩ waigua ũrĩa igoti rĩkoretwo rĩkĩheana mwerekera ũtiganĩte kumagia oro mwaka-inĩ wa 2017 rĩrĩa gwakĩrutirwo watho wa kũrũgamia na kũramata ũhũthĩri wa shisha gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ thirikari kana igoti rĩgĩathana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩgĩthugunda watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria cienderio cia kwendia na ũhũthĩri ũyũ wa shisha ũrĩa cigũkorwo cikĩramatwo, na igoti rĩahetwo kĩndũ mĩeri 9 rĩkorwo rĩgĩthondeka watho ũcio, kana thirikari yahetwo mĩeri 9 nĩ igoti ĩkorwo ĩgĩthondeka watho ũcio wĩgiĩ ũramati wa ũhũthĩri oro ũndũ ũmwe na wendia wa kĩndũ gĩgwĩtwo shisha. Ona gũtuĩka gwĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2018 ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩakoretwo ĩthondekete watho ona ũrĩkũ wĩgiĩ ũhũthĩri wa shisha, na rĩu gũgĩthio igoti-inĩ oro rĩngĩ nĩ ahũthĩri oro ũndũ ũmwe na endia a kĩndũ gĩgwĩtwo shisha, na cira ũgĩkĩambĩrĩria kuma mwaka-inĩ wa 2018 na ũragĩtuirwo February 3 mwaka-inĩ wa 2025. Mwaka ũcio ũrathirire na igoti rĩgĩkiuga tondũ gũtiakĩrĩ na watho oro wothe wagĩthondekirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩgĩkiuga andũ no magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩhũthĩra kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo shisha. No gwacokire gũgĩtwarwo cira ũngĩ igoti-inĩ
nĩ ngwatanĩro ya ahũthĩri a kĩraiko nĩyo kana indo iria ithondeketwo na mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo ĩtagwo Tobacco Product Association, arĩa magacokire magĩthiĩ igoti-inĩ na magĩkiuga thirikari tondũ nĩ yagĩtĩkĩria kana gũtikĩrĩ na watho oro wothe ũrakĩramata no mende hihi shisha rĩu ĩgĩtĩkĩrio ĩgĩthiĩ na mbere kũhũthĩka na njĩra matakĩrĩ na guoya na watho na mĩtaratara ya gĩthirikari, na cira ũcio nĩ ũragĩcirirwo nginyagia kĩndũ ciumia cigana ũna hĩtũku, na koguo igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania Bahati Mwamuye arauga kũringana na gatiba na watho gũtirĩ handũ hagĩtĩkĩrĩtio kana hakĩgirĩtio kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo shisha, na koguo nĩ kuga atĩ rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere shisha no ĩgĩthiĩ na mbere kũhũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ tondũ nĩo makoragwo makĩmĩhũthĩra mũno. Koguo ũmũthĩ twĩna ataaramu megũtwĩra mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri na ũgucia wa ndogo ĩyo ya shisha, na ningĩ nĩ tũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa managucia shisha kũrĩa mwena wa Mombasa, nĩ megũtwĩra experience yao na nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩhuana atĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ matiganĩte. No ĩndĩ mbere ndaya no nyende kũingĩra harĩa ha SMS tondũ ũhoro ũcio no ũhoro wa kũrakaria mũndũ kũigua atĩ ministry ng'ima, ministry na mawakiri atĩ nginya ũmũthĩ rĩrĩa yathondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩrũmĩrĩrwo gwakinya nĩ ũhoro ũkonainie na ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo shisha, mũndũ no akĩigue hihi ona agĩkĩrakara nĩ kũigua kaũndũ kanini ka mũthemba ta ũcio no gagũkorwo gakĩmakia na gũkĩritũhĩra ministry handũ ha gwĩthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩbataire kũrũmĩrĩrwo nĩgetha ndeto ĩgiĩ shisha ĩkorwo ĩgĩkĩng'ang'anwo nayo. SMS nĩ honde rĩu haing'ang'a shisha ĩbatiĩ kũhũrwo marufuku Kenya, nĩ Kariuki Nduvai kuma Kanyaga Kagio kũrĩa Kirinyaga, asante sana. Mũndũ rajita Jeff gũkũ akauga maũndũ marĩa marĩ kuo mena kĩriga, sisi wazazi sijui tutafanya namna gani. Irongo kuma Kĩhunyo kũrĩa Nyeri. John Muthoga kuma Kĩamaitheri Gĩthumu, mbeũ njĩthĩ nĩ mamenya indo iria irahũthĩra cia gũthũkia tombo ciao, asante sana. No harĩa ha SMS ndĩngĩng'etia SMS ciaku mũnjĩre we wĩta mũciari rĩrĩa waigua atĩ rĩu shisha no ĩhũthĩke nĩ ũhoro wa gwĩtwanda. Ng'ang'a wĩ mwega, ĩyo ndamĩigua mũthĩ reke njigue nĩ Mwangi wa Kĩgoco rĩrĩa akĩigua ndogo ĩyo ya shisha ĩrĩa ĩkĩgucagio nĩ nyanake iria cirakĩgĩta cia rika rĩrĩ, ona thuri na atumia arĩa maikangĩtie tũmĩaka no nyonaga ona o rĩmwe makĩgucia nyamũ ĩyo. Ndũkanjũrie nĩkũ ndoneire no ndanakĩona. Ũtaũku haĩ Kenya ndawa cia kũrebia nĩ cingĩhĩte mũno tondũ nginya bangi ĩragucio. Otagathira nĩ mwaniki wa Mũturi kuma Ndibe kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, asante sana. Shisha nĩ thumu, ĩno ĩna indo nyingĩ thĩiniĩ njũru iria cingĩcũngĩrĩria gũkĩgia mbeũ njĩthĩ ti njega ona hanini. Thirikari nĩ ĩhũrane na shisha hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia. Gatirango MCA mtarajiwa wa kũrĩa mwena wa Wanjohi, we Gatirango no campaign ũreka nĩ ũkũrĩhĩra gĩtangatho kĩu, no nĩ thengio nĩ tondũ wa woni waku. Tũng'etie SMS ingĩ cigana ũna wa mũira tũgĩthiĩte gũthikĩrĩria mũtaaramu atwĩre mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri wa ndogo kana kũgucia ndogo ya shisha. Na gwĩciria gũkũ mũkoe Kandara kwĩna endia aingĩ mũno a bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia. Nĩ Felix Kiaria, nĩ tũkwĩrwo kana hihi shisha nĩ part ya ndawa cia kũrebia nĩ mũtaaramu, nĩgetha ona tũkĩmenya shisha ĩkoragwo arĩ mũtukanio wa indo irĩkũ. Koguo rĩu kwamba kũnyitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony Wainaina wa Kamũkwa marĩ hamwe na mũtaaramu makorwo magĩtũtarĩria ũhoro ũkonainie na shisha, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩiniĩ wayo, ũgwati wayo nĩ ũrĩkũ, na hihi ona ahũthĩri ayo makoragwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mathĩna marĩkũ ma kĩmwĩrĩ. Karibu sana Anthony, mũrĩ hamwe na mũtaaramu ũcio mũkĩrĩ nake.
Nĩ ngatho cia mwanya mũno Ng'ang'a wa Njoroge na ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na mũtaaramu ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgaine na mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Hihi no ũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ũgĩtwĩre ũrũgamagĩrĩra rũhonge rũrĩkũ? Mũrega athikĩrĩria othe a Inooro FM, niĩ njĩtagwo Dr. Susan Gitao kuma kũrĩa kwa Elewa Ulevi Consultancy. Na andũ aingĩ manjũĩta Sister Nice. Twanjĩtie hau Madam Nice, nĩkĩ kĩratũma ũhũthĩri wa shisha ũgĩe ngumo mũno gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ? Shisha ĩroneka ĩna ngumo mũno tondũ wa rĩrĩ, ĩronania tarĩ ũndũ mwerũ ũkĩte, ũndũ very fashionable, na gũkagĩa na maheni atĩ shisha ĩna less harm gwĩ thigara. Koguo andũ aingĩ nĩ marakenerera flavors, tondũ nĩ ĩroka na flavor different, ũkuona ya mint, ya strawberry, ya mango, nginya ya chocolate, ya watermelon. Koguo maũndũ maya nĩ ũndũ wa flavor ici ĩgatuĩka nĩ ĩra-attract andũ anini mũno, koguo peer pressure na peer influence na social influence ĩgathiĩ igũrũ mũno. Hihi harĩ na ngũrani ya thigara na shisha, kana nĩ matũhũ tũkoretwo tũkĩigua? Shisha na thigara ciothe irahũthĩra mbaki, na tũrerwo mbaki kawaida ĩkoragwo na kemiko makĩria ma 7,000. Koguo thigara tondũ nĩyo ĩthomeirwo mũno rĩ, no mbaki rĩu shisha nĩ mbaki thondeke rĩu na maflavor maingĩ, na ĩrakĩnyuĩrwo na kamũtũrirũ kena maĩ. Rĩu andũ aingĩ meragwo atĩ yagera harĩa maĩ-inĩ nĩ ĩtuĩkaga purified, no macio nĩ maheni. Koguo tũrerwo ti safer gũkĩra thigara. Nĩ ngatho. Rĩrĩa mũndũ ahũthĩra shisha rĩ mahinda kwa mahinda rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩcenjia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kana nĩ mogwati marĩkũ arakorwo akĩigĩrĩra? Maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũririkane rĩrĩa wagucia shisha rĩ, ikara rĩmwe rĩ, nĩ ta ũranyua thigara 200 hamwe. Koguo ũgakora kemiko ici nĩ cirakũingĩra mũno mwĩrĩ, na gĩkũingĩra na njĩra nene igũrũ mũno, na koguo tũrakora atĩ andũ aingĩ ũhoro wa gĩthũri gũtura, kũgĩa na thĩna wa kũhihia kaingĩ, gũkora atĩ gĩthũri kĩu gĩtiraruta wĩra capacity ĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ ũndũ wa exposure ya carbon monoxide, na nyingĩ cia shisha cirakorwo ciĩna o maũndũ marĩa makoragwo mbaki-inĩ. Nicotine ĩrĩ oho, na kaingĩ mũndũ nĩ aranyitwo nĩ addiction ya nicotine, to nicotine nĩ ĩrĩ addiction igũrũ mũno. Na hihi shisha no ĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩra mũndũ kũgĩa na addiction, na mũno makĩria gũkorwo ĩgĩtindĩkĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩhũthĩra ndawa ingĩ cia kũrebia? Shisha yenyewe nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe addiction nĩ ũndũ wa nicotine ĩrĩa ĩkoragwo ho, na tondũ andũ aingĩ rĩrĩa mambĩrĩria kũhũthĩra rĩ, nĩ ũndũ wa kemiko ici ingĩ irekĩrwo extras rĩ, ũgakora nĩ atĩ nĩ aramĩnyotera kaingĩ mũno, na koguo akanomorize, akona atĩ niĩ kũhũthĩra nyamũ ĩno rĩ nĩ sherehe nĩ ũndũ wa kawaida. Koguo arathiĩ agĩkaga rĩ, agakinya handũ agekora atĩ rĩu no mũhaka amĩhũthĩre, na akĩmĩhũthĩra rĩ nĩ marekĩrĩrwo kemiko ingĩ kũu thĩinĩ matarĩ aware, koguo megũtuĩka addicted to shisha yo na kemiko icio marekĩrĩrwo thĩinĩ, na aingĩ matiramenya atĩ hena kĩndũ kĩngĩ gĩkĩre. Rĩrĩa magoka kũmenya nĩ hihi mũndũ athimwo kana agĩe na thĩna mũnene, rĩu athiĩ orio nĩkĩ, agĩciria nĩ mbaki kana nĩ shisha theri, agakora nĩ akĩ-expose nĩ indo ingĩ ciĩ kũu thĩinĩ wa shisha ĩyo. Na tũrĩ o hau thutha wa thirikari kweheria mũkana ũrĩa wa shisha rĩ, we wĩta mũtaaramu hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũraigua magĩkwagagia ngoro? Ũhoro ũrĩa ũranjagagia ngoro niĩ biũ hakwa rĩ, nĩ atĩ ũmenye mbere biũ nyamũ ĩno nĩ yarũgamĩtio, na yoga kũrũgamio nĩ ũthuthuria wekĩtwo mũnene mũno, ũkoneka damage ĩrĩa ĩreka, na mũno ũmenye ĩno nĩ ĩrahũthĩrwo mũno nginya nĩ andũ andai. Koguo niĩ hakwa ndĩraiguĩra tũracokire kilomita 50 thutha, na hĩndĩ ĩno ĩrariftirwo rĩ nĩ ta ciraigĩtwo handũ, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ cironekanire ciĩ nyingĩ mũno makĩria, na mũno rĩu nĩ kũ-affect rĩu ciana nĩ cirahũthĩra nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo shisha. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda, ũngĩenda kũheana mendekithia marĩkũ kana ũngĩenda gũtara aciari mũno makĩria na thirikari nene ya bũrũri na cia kaunti gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo cikĩgitĩra ciana na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ? Niĩ hakwa tondũ nĩ ndĩraria mũno na aciari, nĩ ndĩrageria kũmera mamenye kĩrĩa kĩrarĩa ciana ciao, matuĩke nĩ andũ a kwarĩria ciana ciao mategwĩtigĩra. To shisha theri, tondũ menye mũndũ ũrahũthĩra shisha no ahũthĩre indo icio ingĩ ciothe cia kũrebia ciĩkuo. Nayo thirikari ũrĩa ĩngĩka wega mũno nĩ harĩa ha mĩaka, mongerere mĩaka restriction ya mũndũ kũhũthĩra, na mambie kũregulate ũrĩa ciroka, na mũno marehe kĩrĩa ithuĩ twĩtaga public education
ni undu wa undu twitaga prevention program makiria macukuru-ini makanitha-ini na icagi-ini. Nĩ ngatho na otoguo wakeigua ng'ang'a wa Njoroge ucio niguo uge na motaro ma Madam Nice kuri aciari thirikari ona mbeũ njĩthĩ harĩ ũhũthĩri wa shisha. Njĩtĩkĩria rĩu ngoro ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa, mwaro nĩ kũrĩ we ng'ang'a wa Njoroge. Thengio muno Anthony, muri hamwe na mundu gwitwo Sister Nice nĩatũtarĩria mogwati marĩa mokanagia na ũhũthĩri wa shisha, na ningĩ no akĩgweta nĩkĩ ũkoragwo kĩrĩ thĩinĩ wa shisha. Nĩagweta indo nyingĩ mũno iria ciumanaga na indo cia mbaki, na agĩkiuga aciari na thirikari nĩrabatara mũno gũkorwo ĩkĩongerera ona mĩaka ya ũhũthĩri wa shisha. Ngwĩciria nĩ kuma mĩaka 18 ya babatere nginyagia kĩndũ hihi mĩaka 21 kana hihi mĩaka 35 kũringana na ũrĩa watho ũgĩgĩthondekwo nĩ thirikari. Na he mũndũ ũmwe wanjũria kĩũria kĩritũ mũno, na nĩ mwendaga kũnjegeka rĩmwe haha no ndikuga no. Anjũria atĩ kana atumia single nĩ metĩkĩrĩtio kũhũthĩra shisha, na ngwĩciria mũtaaramu nĩacokia kĩũria kĩu. Rĩu mũthikĩrĩria ũcio nĩakorwo agĩgĩtaũkĩrwo ndeto ciĩgiĩ shisha na njĩra njega. Asante sana. Na mũndũ gwĩtwo Wacera wa Gĩthĩnja agaithĩke mũno, onake aranjĩra arĩ mĩtambo-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ agĩkĩenda gũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya ũhũthĩri wa shisha. Asante sana. Ndigĩtie ndagĩka oro nini ngorwo ngĩtiriha tabarĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombasa tũthikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ arĩa manakorwo makĩhũthĩra shisha matwĩre mogwati marĩa mokanagia na kĩndũ gĩgwĩtwo ũhũthĩri wa shisha. Na ngwĩciria hau nĩ hega. Nĩ ndona ona mũndũ gwĩtwo Madam Catherine Karira onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno na andũmĩra gabica ehumbĩte itonyo rĩega mũno rĩtĩka rĩrakĩgweta just because the ban on shisha is lifted, it doesn't mean the dangers are gone. Nĩta kuga atĩ ona thengia ya mũkana wĩgiĩ ũhũthĩri wa shisha gũthengio gũkũ bũrũri-inĩ, ti kuga atĩ ũgwati ũrĩa ũkanagia na ũhũthĩri wa shisha guo nĩ ũrathengirio. Nĩ ciugo njega mũno icio kuma kũrĩ Madam Catherine Karira. Nĩ akoragwo na wendo mũnene mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũmathara kuma mogwati-inĩ matiganĩte ma mĩhũthĩrĩre ya indo icio ũgwati. Asante sana. Haya, ndikuwa ya thimũ ũmũthĩ nĩ tondũ wa mahinda. Tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombasa tũthikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ na warĩa manekora ũgwati-inĩ wa kũhũthĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo shisha, matwĩre nĩkĩ kĩamagucĩrĩirie kũhũthĩra nyamũ ĩyo, na hihi tiga o gũcanjamũka toguo tũrore Madam Nice, nĩkĩ kĩngĩ mũndũ ethaga rĩrĩa arakĩhũthĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo shisha. Na ngwĩciria mũndũ ũcio kũrĩtie ndeto ciĩgiĩ atumia single. Rĩu haha no athikĩrĩria igue kana mbeũ njĩthĩ nĩ mekũmwĩra nĩkĩ maiguire rĩrĩa mahũthĩrire nyamũ ĩno. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Mandy Francis, mchungaji wĩ kũrĩa mwena wa Mombasa. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ wa Mombasa, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri ũyũ wa shisha, na rĩngĩ ũkĩambĩrĩria twĩre wekorire atĩa thĩinĩ wa ũhũthĩri wa shisha. Okay, mimi kuingizwa kwa shisha ilikuwa ni marafiki huko college ndo walini introduce kwa shisha. Nikaanza kutumia, tulienda klabu alafu akaniambia nijaribu, nikajaribu na nikapenda, nikaanza kutumia kutoka hapo. Ũhũthĩri wa shisha ũringithanĩtio na ũhũthĩri wa thigara ũrawona atĩa? Nafikiria mimi shisha ni safer kushinda cigarette, kwa sababu zile cigarettes huwa zafanya mapafu yawe meusi, lakini sidhani shisha ina hiyo effect yote. Utamu wa shisha ni ile wewe ukivuta, mimi nivute, huyu mwingine avute, ndio itakuwa sawa. Lakini sasa kama cigarette mimi naona it is more safer. Rĩngĩ ũhũthagĩra shisha kwa kahinda kaigana atĩa? Mara moja kwa wiki, Friday hivi ama Saturday, mara moja kwa wiki. Yani nikiwa nimeboeka, yani nikisema nimeboeka, yani sina nguvu. Na rĩngĩ nĩ ũrona kai ikoretwo ĩkĩrehe maũndũ mothe moru thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Siwezi sema kuna addiction, manake kitu kikitumia mara moja kwa wiki ina maana hiyo si addiction, lakini ile ukitumia kila siku yani uwezi ishi bila, hiyo ndio inaitwa addiction. Hiyo shisha inanipea kukohoa sana. Na rĩu tondũ mũkana wa ũhũthĩri wa shisha nĩ weheretio, nĩ ũrona kai mbeũ njĩthĩ arĩa mamĩhũthagĩra mekuongerereka? Nadhani watu wengi wataingilia shisha. Wajua watu walikuwa wanaifanya kama waficha, lakini sasa hivi venye bani imeinuliwa, kila mtu atakuwa yatumia sasa bila kujificha. Nadhani vijana wengi, watu wengi sasa watakuwa wanajiingiza, wanazama katika utumiaji wa shisha. Ũhũthĩri wa shisha no wĩkĩre mũndũ nyota
ya kumihudhira. Shisha yaweza kuwa addictive. Yaweza kuwa addictive ile ukitumia kila siku kizoea yani. Nimeona marafiki zangu, yani wale marafiki zangu, wale nitasema addictive ya kwao imezidi zaidi kushinda ya kwangu. Nirona kai hihi shisha ifatie gukorwo ikigiririo. Nadhani kila kitu chafaa kuwa regulated because I think too much of something is poisonous. Kila kitu chafaa kuwa regulated. Thegio na ngugiciria no akiigwira kuma kuri Mbeũ Njĩthĩ aya ndiri na mangi gucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombasa. Ni njĩtagwo Francis Madi. Thegio muno mchungaji Francis Madi uri ku gicwa-ini na noigwa muhiki ucio uri aratariria na lot of confidence ni muhuthiri wa shisha na arauga we agucagia Friday riu ritagithomo agithia gwatuthia githoma muthenya wa Sunday kana wa Saturday we agucagia Friday na hari jamba nayo yauga hau ati ni gucagia ona gutuika ni yathimuraga muno no iragucia riu no akigua ona jamba ni akiuga kana muhiki ucio ni akiuga ati mundu angigucia muno no imureherere addiction. Ngugiciria ona ndaigua maiga hau ati ni kurabatara kugia watho wa kumiramata na niyo maramihũthĩra riu wiguĩte ahũthĩri makiuga ni marabatara kuramata ukamenya kinyamu kiu ti kiega. Anyway riu ngwiciria no maundu ma gukorwo makirorwo ministry wa gima wa mwiri ikorwo igithugunda watho kuhitukira ruhonge rwa NACADA kuramata ũhũthĩri orodo umwe na wendia wa kindu gĩgwĩtwo shisha guku bũrũri-inĩ. Ndina ndagĩka ĩmwe haha ĩtigarĩte reke thome ndũmĩrĩri cigana na wa mũira ngĩtirihĩte tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maranjĩra twĩ hamwe nao hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo ndeto ĩno ya shisha nĩ yamakia andũ aingĩ mũno. He andũ maranjĩra matirĩ mamĩigua atĩ nĩ nyamũ ya mataũni marĩa manene. Haya ng'ang'a ũgũrũki ũrĩa ũrĩ kuo anjĩra nĩ ta wa ngoma ũcio ti ũndũ wa kwarĩrĩrio shaitani huo nĩguo iga ndamĩthoma ũrĩa andĩka ũcio nĩ arakara ona ndaranjĩra ũrĩa kwĩ etagwo auga ndeto icio nĩ cia mũrakaria na nĩ athiĩ Kagenyi Marĩ kuma Sharagita Nyandarua iyo nyamũ ti njega ona hanini na hau ndingĩnyita mbaru itua rĩa igoti. Thengio mũno nĩ tondũ wa woni waku mũndũ ũgwĩtwo Kagenyi Marĩ. Ng'ang'a niĩ hakwa ndiranyita mbaru ũhũthĩri wa shisha tondũ nĩ ũraiga hatĩka-inĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mbeũ njĩthĩ na ndikuona tarĩ ngũrani ya shisha na thigara. Njũgũna Waziri kuma Kenyana na ndaigua mbeũ njĩthĩ hau akiuga nĩ ahũthĩrĩte ciothe kahũthĩra thigara na akahũthĩra shisha na ataiguaga shisha tarĩ o njega. Haya machifu na mahedimeni nĩo moyaga mahaki ma andũ mũnene. Rĩu machifu nĩ mahũrwo mbara hana mahedimeni nĩ mũndũ ũgwĩtwo Felix ndinakĩmenya morio ke. Asante sana. Njũgũna Mũkundi wa Mũndoro shisha nĩ thumu tiwega gwĩtĩkĩria indo irathũkia ũgima wa mwĩrĩ cihũthĩrwo nĩ andũ. Asante. Tũrĩkia na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamau arauga ona nyamũ arauga ti wega kũnyua. Rĩu wa Kamau nyamũ ĩno ndĩnyuagwo nĩ kũgucagio na kanua. Gwĩciria andũ aingĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo shisha nĩ ya mbeũ njĩthĩ nĩo mamĩgucagia mũno na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa hihi no akĩigua madamu ũcio wa kũrĩa Mombasa akiuga we agucĩrĩirio nĩ runake thĩinĩ wa cukuru nĩgetha ambĩrĩrie kũmĩgucia na ngwĩciria hau no wega andũ magĩkĩmenye nyamũ ti ya kũnyuo nĩ ya kũgucio. Mũndũ ũgwĩtwo Madi aranjĩra ngeithi nyingĩ kuma ha Mpeketoni Lamu. Anjĩra atinda mathiko ma mũtungatĩri Johana Kamau wa Lamu wa kanitha wa Idi. Geithania mũno kũu mwena ũcio wa Lamu Mpeketoni mũndũ ũgwĩtwo Madi na wona bamĩrĩ citũ ci hau mwena wa Mpeketoni Idi ũcigeithie mũno bamĩrĩ citũ ci kũu. Ũngĩona mũndũ ũretwo Kariuki Wararu kana wĩigue nyina Kariuki ona no atungatĩri andũ acio kĩmageithie mũno. Rĩu ndeto ĩkĩrĩ njega. Nĩ ngatho mũno mathaa makwa nĩ mathira andũ-inĩ handũ arĩa othe manyita itemi harĩ tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Francis Madi nĩ ngatho wĩkũrĩa mwena wa Lamu Mpeketoni gĩcũa-inĩ. Asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa Anthony kũrĩa mwena wa Dagoretti. Asante sana.
na mundu gwitwo wa Njohi wa Wachira, mundu gwitwo Joseph, asante sana we kuria muhuro wa Murang'a ni tondu wa itemi rĩanyu thĩinĩ wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ harĩa othe makenyita itemi oguo ndoiga. Producer wakwa mũthĩ uma mũruna wakwa Sami, mundu gwitwo Samueli Njuguna wa kuria Nyandũma niwe uma mũharĩrĩria wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũgucia wa shisha. Ni ngũmũria tauma mitambo-inĩ kana hihi ni ari akigucia. Ni ngatho, asante sana. Njokie maro mwe no rĩo kuri Reverend nigetha atukinyukirie thĩinĩ wa mũtaratara wa nĩ mũkũmenyithio tũgomane wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mabarabara tutire kũngĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda marĩrĩrio ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ tũrauma mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare gĩcigo-inĩ kĩa ũbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo twĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyitite mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Muhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irekia Ngare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nina karibu sana thutha wa Ng'ang'a wa Njoroge gututirithia mohoro-ini undu mwe na tabaira yo tauku ngonyiti ogeni riu tutwarane wega na wi karibu sana agoko ni kwa Inoro getofwa na Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro na gutangirio guingire gukwira onde akuririkania ni kurikia turarikia mweri uyu wenana onde jwe ni urabatara bia riu kuria gwacheza kwina bia urathi haria huragira thimu